Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Wathani wakwa
mũrata wa Ngai. Theophilus TV, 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 mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Theophilus TV, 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 Murata wa Ngai. Siku ya leo Baba,
Asema asante, asema asante, ewe Mungu wangu. Asema asante, asema asante, asema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Ambia Mungu wako asante asubuhi ya leo. Asante Jehova, tunakuinua. Hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa Jehova, tunakuinua. Wastahili heshima na utukufu Mungu wetu. Hakuna kama wewe Baba yetu. Wastahili heshima na utukufu. Murata wa Ngai. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu mlinzi Baba yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Gaivisa natwagushokeria ngatho. Nitwateana nitwabararia ritwa rĩaku rũcinĩ rũrũ. O mũthingu nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ ya muoyo gatũrũme keriri. Ona ningĩ nĩ tondũ wa gũtũma tũgomane hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Ithe witũ. Nĩtwacokia ngatho mũtũũra muoyo. Ngoro citũ cirauga asante Mungu wetu. Twasema asante kwa wema wako na kwa fadhili zako Baba yetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza wa yote. Tunaliinua na tunalihimidi jina lako Baba yangu. Unastahili sifa na unastahili utukufu Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova. Tunaliinua jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asante, wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa Mungu mlinzi. Asante Jehova, tunakupa sifa. Tunakupa sifa, tunaliinua jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, unastahili utukufu Mungu mweza.
Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti wewe, tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, tunasema asanti kwa kuwa umekuwa Mungu mlinzi. Asanti Jehova, tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunalindwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, unastahili utukufu, Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, tunasema asanti kwa kuwa umekuwa Mungu mlinzi. Asanti Jehova, tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunalindwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, unastahili utukufu, Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, tunasema asanti kwa kuwa umekuwa Mungu mlinzi. Asanti Jehova, tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunalindwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, unastahili utukufu, Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, Mungu mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, mweza. Wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, wewe ni Mungu Jehova, tunalindwa jina lako, tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako asubuhi ya leo. Tunasema asanti, wewe ni Mungu. Tunasema asanti kwa kuwa umekuwa mwaminifu, TV nikigogona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV nikigogona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai.
utatenda. Mikono yako kama ishara kumwambia anastahili. Inua tu mikono yako. Unaweza Baba. Tunainua mikono yetu asubuhi ya leo Bwana. Ulisema Bwana utakuwa nasi. Ulisema utatutendea. Tumekuona Bwana. Inua mikono yako. Heshima na utukufu Baba ni zako. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua. Ulisema Bwana utatutendea. Ulisema utalinda jamii zetu asubuhi ya leo tunakuinua. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Uinuliwe Mungu wetu. Pokea sifa, hakuna mwingine kama wewe. Inua mikono tu yako asubuhi ya leo. Utukufu, heshima ni zako, ni zako.
uliyeniponya ni wewe, ni wewe. Kumshukuru huyu Mungu wetu. Ni wangapi walitamani kuona asubuhi ya leo? Ni wangapi walitamani kuwa na nguvu vile ulivyo asubuhi ya leo? Ni wangapi walitamani kuwa na afya njema vile ulivyo asubuhi ya leo? Si ufungue tu kinywa chako na uinue mikono yako juu, kimwambia utukufu na heshima ni zako. Wewe ndiyo umetenda haya, wewe ndiyo umetimiza haya, wewe ndiyo umenijalia haya, wewe ndiyo umenitendea haya Baba yangu. Simwambie tu hivyo toka ndani ya moyo wako. Simwambie Bwana wa mabwana, ninakiri kwa kinywa changu asubuhi ya leo ya kwamba utukufu na heshima ni zako wewe Baba yangu. Ni familia ngapi walitamani kuamka asubuhi? Wengine wao wameamka kuelekea hospitalini, wengine wao hawajaweza kutoka ndani ya nyumba zao, lakini mimi na wewe Baba wetu ametujalia kuwa kwenye nyumba yake. Si kwamba tumetenda mema, si kwamba tumekuwa wema zaidi ya wengine, si kwamba tulifaa zaidi ya wengine, lakini ni kwa neema ya Mungu wetu. Simwambie tu tukufu na heshima ni zako wewe asubuhi ya leo. Mwambie tu hivyo, fungua kinywa chako, mwambie Baba yangu, utukufu hizi na heshima ninakupa wewe Baba na mabwana, ninakupa wewe mfalme wa wafalme, ninakupa wewe usiyelinganishwa, ninakupa wewe mfalme wa wafalme. Inuliwe na utukuke, maana wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. Baba yangu na Mungu wangu, ribashandarabo ribakantara mamazaya ribayantara mamazia, utukufu na heshima ni zako wewe Bwana wa mabwana. Ni wangapi walitarajia kuona mwezi wa 8 lakini hawajajaliwa kuona? Mimi na wewe tuna kila sababu, tuna kila sababu wapendwa. So you just appreciate our God. Mu appreciate asubuhi ya leo. Mwambie wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Ribashandarabo
riba kiantara mamasaya riba shandarabo rikiantiria rabo rikayantara mamazia. Baba yangu na Mungu wangu, ninalitukuza jina lako, ninaliheshimu jina lako, ninakupa sifa, nakupa utukufu. Oh, kama kanisa umetukusanisha ndani ya madhabahu haya, hatujachukulia kuwa ni jambo la kawaida, lakini tunaelewa na kufahamu ya kwamba haya ni matendo mema ambayo umeyatenda juu ya maisha yetu. Ndumwire tune wagereire Mwathani, ndumwire tune wagereire gutio, ndumwire ne wagereire kwambarario, ndumwire ne wagereire kugocwo, ndumwire ne wagereire kunenehio rucini rwa umuthi. Mwire tune wagereire kugocwo rucini ruru, mwire ne wagereire kwambarario rucini ruru, mwire ne wagereire kunenehio rucini ruru. Igora tukanua gaku uria mbararia ritwa riake, uri goce na uri teithie ritwa riake, uri nenehithie ritwa riake, ni tondu wa wega na utugi wake, ni tondu wa tha ciake, ni tondu wa wagiriru wake thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Akwambararia na kunenehia, na kugoca na gutugiria na guteithia. Kigongona kiama, kigongona githeru, kigongona kiyuritwo ni hinya. Ndarite ritwa riaku, ndariambararia ritwa riaku, ndarigoca ritwa riaku, ndariteithia ritwa riaku. Ni thengio ni tondu wa wega na utugi waku, ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wi mutheru. Wi Ngai mwihokeku, wi Ngai wina hinya, wi Ngai wikaga, wi Ngai ucenjagia. Twauga wambarare rucini rwa umuthi, twaiga unenehe rucini rwa umuthi, twaiga utike rucini ruru Mwathani. Ngai mwega, Ngai mutugi, Ngai wiyuritwo ni hinya, we wikaga maundu manene. Ritwa riaku ni riagiriire kugocwo, ritwa riaku ni riagiriire kwambarario, ritwa riaku ni riagiriire gutio. Ni thengio ni tondu wi mwega na wi mwagiriru, wi mwihokeku muthamaki wa thamaki, wi mwihokeku mwene hinya wothe, mwene utugi wothe. Ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe Baba yangu, utukuke Mfalme, uheshimike Bwana wa mabwana. Thank you Jesus, thank you Jesus, hallelujah Jesus. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba
kinywa chako, mwambie wewe unaweza. Mwambie wewe unaweza baba yangu, mwambie wewe unayaweza. Fungua kinywa chako mchana wa leo, mwambie wewe unaweza, Bwana wa mabwana. Yaliyo magumu kwa mwanadamu, neno lako linanifahamisha ya kwamba yanawezekana kwako. Yaliyo mazito kwa mwanadamu, neno lako linasema yanawezekana kwako. Sifungue tu kinywa chako, mwambie Mfalme, wewe ndio hotaga maundu mothe, wewe ndio hotaga maundu mothe. Nikio ndaria pararia ritwa riaku, nikio ndari gocia ritwa riaku, nikio ndari nenehia na kuritugeria ritwa riaku, muthamaki wa thamaki. We Ngai mwene hinya wothe, we Ngai mwene hoti wothe, we Ngai wikaga maundu manene, we Ngai wikaga maundu ma utugi. Hari gocia ritwa riaku, hari apararia ritwa riaku, hari teithia ritwa riaku, muthamaki wa thamaki. Haigane wagereire kwambarario, haigane wagereire kugocwo, haigane wagereire gutugerio, haigane wagereire gutio na kunenehio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rucini rwa muthenya wa umuthi twaiga wewe Ngai kihoti, twaiga wewe Ngai kihoti. Ndagwita Mũrũi mbara, ndagwita Ngai kihoti, ndagwita Ngai wikaga, ndagwita Ngai mũgarũri, ndagwita Ngai mũcenjia, ndagwita Ngai mwikaga maũndũ manene. Urabashanarabu riba kantara mamazaya, riba gandara mamazia, riba shanda. Oh my God, wewe Ngai wikaga maũndũ manene, wewe Ngai wikaga maũndũ ma ũtugi kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Twetia hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetia hinya mwerũ kĩroko gĩkĩ, hinya wa gũgũtungatĩra nĩguo twahoya mũthamaki mwega, hinya wa gũkũmathia nĩguo twahoya mwene riri, hinya wa gũgwĩta nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Urabashandarabu riba kantara mamazaya, igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ndetigithũkanĩtie na magongona mangĩ ma kĩambarario marĩ kinyume na igongona rĩaku, ndetigithũkanĩtie na magongona marĩa mangĩ handũ marĩ kinyume na igongona rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũrĩra Ngai ũũĩ, ndakĩamũrĩra Ngai wĩkaga, ndakĩamũrĩra Ngai ũcenjagia, ndakĩamũrĩra Ngai mũgarũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega wa Ngai witũ, ndaria ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũhotani wa Ngai witũ. Ngona inenya cia kĩgongona gĩkĩ, ndacita thakame ya Jesu Kristo, ndaita maguta ma Ngai matheru marĩa matuangaga macoki mothe. Gũgĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na magongona marara makĩrutwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩmo twathararia, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamaharagania, nĩmo twamaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
Nĩikia hoya kanitha mũndũ tũgĩe na ihinda rĩa gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tukitangaza damu ya Yesu, tukitangaza nguvu za Mungu wetu. O mũndũ tutigabangia kuo hau gĩtĩ-inĩ no ũrĩcoka ho. Gĩa na ihinda rĩa gũthiũngũka kĩgongona-inĩ ũkĩraga mũtũũra muoyo. Magongona mangĩrara mangĩkinyanĩra mararĩte makĩrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona nja wa kĩgongona gĩkĩ nĩmo tũugĩrĩria na twamagĩra kĩene, nĩmo twamaharagania, nĩmo twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuwe tu ndani ya madhabahu tukizunguka, na ninajua Mungu wetu atatufanya vyema. Riba shandaraba bozaya, riba kantaraba mazaya, kũngĩkinyanĩra ikino nĩ kũrĩ na mũndũ ũragithĩtie magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩ na roho tofauti na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, arĩ na muoroto wa gũthararia, arĩ na muoroto wa aragania. Magongona macio nĩmo twaugĩrĩria, magongona macio nĩmo twamagĩra kĩene, magongona macio nĩmo twang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo, thiũngũka ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo. Waigua wateithio kũhutia gĩtio gĩothe, thiũngũka ũgĩkĩhutagia. Nĩ hauma na gĩtũmi Ngai witũ agĩkũrehe ũngano-inĩ ũyũ wake rũciinĩ rũrũ. Rũmwĩre tu mũtũũra muoyo, nĩtwarega kũgwatanĩra na magongona mangĩ ma Baali, nĩtwarega kuohithania igongona ritũ na magongona ma Ashera, nĩtwarega kuohithania igongona ritũ na magongona marĩa mapararagio kuma rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Mũtũũra muona mwene hinya, ona compound-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩagwo na aragũri macerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa mũthenya ũyũ watangathirwo. Twagĩra kĩene maũndũ magongona mao, twagĩra kĩene magongona mao, twagĩra kĩene magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twagĩra kĩene magongona mao harĩa marara makĩmaruta, cumbĩ wĩitĩtwo ũrĩ kinyume, nĩguo twawagĩra kĩene. Ũrongoreirio kũhukithia wĩra wa Ngai witũ, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene, nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rima shandara baba zakara baganda, rima shandara baba zayari baganda, riba jandara baba ziyari baganta, rima shandara mama zaya. Oh Ngai mwana hinya wothe, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, twaria thakame yako, twaria hinya waku, twaria ũhotani wako. Taugĩrĩria magongona marĩa marutagwo nĩ ago na aragũri kũngĩkinyanĩra nĩ macerete kĩitũũra-inĩ rĩrĩa Gĩthũrai 44, marĩ na muoroto wa kũmia ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũgama na kiugo kĩa Ngai kĩa Isaia 54 verse number 17, nĩkĩo tũradeclare kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya kwamba no weapon, gũtirĩ mũtĩ o wothe wa mbara ũthagathagĩtwo ũrĩ kinyume no ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tembea ukitangaza hivyo mpendwa, thiũngũka ũgĩtangathaga ũguo kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo ũrĩ kinyume na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Huraba kantaraba bazaya. Tangaza hilo neno, tangaza hilo neno, atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũngĩthagathagwo kinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mĩtĩ yago na aragũri nĩyo tũraugĩrĩria, nĩyo tũramomora, magongona mothe mago na aragũri nĩmo tũraharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti.
riba shandara babazaya, riba kantara mamazaya, rima yantara babazia riba kanta. Twatararia magokona mothe baria mapararagio ni agonaragoria magokona mothe mapararagio votora muona mwana hinya riba kantara babazaya riba shandara babazaya declare oshinirwa muthenya wa umuthe ogia jataria monaga odoria mwega raparario riba kantara babazia vakara makara ukanegetha mautuiri Marina wara na marino hika Eo toa haragania ni otwagira kina Otore kigo kia gaitira tuna thini wa mathayo Riria kwara ukirio gia jata Riria yonekanire maita maria Yesu Kristo aciarirwo Magerera itura-ini kana bururi-ini wa muthamaki wetagwo riba kantara mamazaya riba shanda ribi kiantara kianta riko yantara mamazaya Ziarika ribo shana rababaziarika yanta ribo zamaka yanta riba shana rababazaya riba ganda riba kantara mamazaya othamaki wothe ukiarahoka anajira ya wara ore no hika eguo toraukiria eguo toraukiria eguo toraukiria eguo toraukiria othamaki wothe ukihanda uri kinyume na igongona ria muthenya wa umuthe niguo turauthararia niguo turawagira kene niguo turaumomora thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi riba shandara baba zakara baganda riba shandara baba Harakisha kurudi kwenye viti, wimbie tukiwa huko, tukiwa kwenye uombezi. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to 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 break every chain. Break every chain, break every chain.
chain, to break every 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 chain. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩ na rĩ ithe witũ. Mahinda marĩa Jesu Kristo aciarirwo, agĩciarĩrwo Bethlehem itũũra rĩa Judea, matukũ-inĩ ma mũthamaki wetagwo Herode, nĩ kwarahũkirio gĩa njata, that is Matthew chapter number 2. Nĩguokire o gĩa njata na makĩaria ũhoro ũcio. Mũthamaki ndawĩiguĩte Herode, no rĩrĩa aiguire kuma harĩ o gĩa njata acio, akĩigua ũũru mũno na akĩgĩa kana akĩambatĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ wa kwenda kũnina ũndũ ũcio. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thũ citũ itikoragwo cina ũũru, itarĩ iraigua na itarĩ iramenya ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩka. No the moment marĩmenya, the moment marĩtaũkwo, nĩguo marahũkaga na makagĩa na ũndũ ũngĩ wa kwenda kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No ndĩrenda twĩtĩkanie nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhithanaga na nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra. Mwathani arogocwo. Twanagĩa na kĩoneki, twanagĩa na maũndũ manene, twanathugunda na twanacirĩra kũmeka. No rĩrĩa wathire ũkĩra mũrata, ũgĩkorwo it was the end of it. Rĩrĩa mũrata ũcio ũngĩ amenyire what you were about to do, ũgĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wathirĩra hau ũguo. But I believe today, ũtungata ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ, rekei tũtũũrie Ngai witũ o ũrĩa ahithire Jesu Kristo kuma kũrĩ Herode. Ngai ũcio ndarĩ arathenga gĩtĩ-inĩ, Ngai ũcio ndarĩ arehera ũthamaki-inĩ. Mũthamaki ũyũ aiguire nĩ kũrĩ na mũthamaki ũngĩ wa ciaro, tondũ wa roho wa wĩiru na tondũ wa roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, ndendaga kũigua atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩambarara kũmũkĩra. Ũguo akĩambĩrĩria gwethana na ũrĩa kũnina mũthamaki ũrĩa wa ciaro. No ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mana tũgita rĩa mbere ona kerĩ ona gatatũ, no ihinda rĩrĩ Mwathani arogocwo, ndĩrenda tũtangathe mbara. Mwathani arogocwo, ndĩrenda tũtangathe mbara, tuge mana tũhingĩrĩria nĩgetha tũtigakinya harĩa twanendaga gũkinya. Managirĩrĩria tũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ athagathagĩte tũtuĩke. Managirĩrĩria tũhanĩke ũrĩa Ngai witũ endaga tũhanĩke. Na nĩkĩo twatongorio rwĩmbo tũrwo nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, hinya ũrĩa ũtuangaga macegera ma mũthemba wothe, hinya ũrĩa ũtuangaga cioho cia mũthemba wothe. Rĩrĩa mũthamaki oiguire ũguo, kĩoke Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ agĩta athamaki athĩnjĩri Ngai othe arĩa marĩ bũrũri, tondũ ndarĩ na idea ya kũrĩa mwana ũyũ angĩciarĩrwo. Eta athĩnjĩri Ngai nĩo mokire kũmwĩra kũrĩa kana kau ũrathi warathĩtwo gegwĩka atĩa, gegũciarĩrwo. I want to believe this morning, arĩa manatũkuhĩrĩria with a different agenda, mũkumania no mothe, Ngai ũngĩrotũma mage gũtaũkwo, Ngai ũngĩrotũma mage gũtaũkwo, Ngai ũngĩrotũma mage nĩ gũtũtaũkwo ũrĩa ũrenda gwĩka hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo twĩkĩriga maitho-inĩ mao, magĩũka gũtũtuĩria, magakora nĩ tũthire, magakora nĩ tumagarire, magakora Ngai witũ nĩ atũhonokirie. Mwathani arogocwo, ndũhingũre tũkanua gaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩndiũ nĩ Herode igana manaigua rũgano rwaku makĩambĩrĩria kũgather the information. Ndwĩre Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ information iyo yothe ĩngĩethwo ĩnjĩgie, wĩyo hithaga andũ aku, wĩyo kunĩkaga andũ aku, wĩyo tũraga ũhithĩte arĩa metanĩtio nawe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, ndĩrirĩirie gũkunĩkwo nĩwe, ndĩrirĩirie kũmenyererwo na gwĩkwo wega nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Just fungua tu kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie Bwana wa mabwana, ninatamani kufunikwa na wewe. Ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe Mwathani, wĩyo hithaga andũ aku mathagu-inĩ marĩa handũ harĩa matangĩoneka. Tũhithe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũhithe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aigana maiguire ndũmĩrĩri yaku, matũraga ũtukũ na mũthenya magĩgwetha, matũraga ũtukũ na mũthenya magĩetha downfall yaku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhithaga andũ arĩa metanĩtio nake. Ĩtiramakania nĩ athamaki ha gĩthemba kĩrĩkũ mangĩgwetha, ĩtiramakania nĩ athamaki matariĩ atĩa mangĩethana na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No kumania na ũmũthĩ twĩre mũtũra muoyo, reke ndũre ndĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ, reke ndũre ndĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ. Ĩtiramakania megwetha thĩnjĩria igana, ũguo nĩ kuga nĩ mathiaga ngurunga-inĩ nĩgetha magũtuĩrie na magetha makũmenye. Ndwĩre Ngai witũ akũhithe, ndwĩre Ngai witũ akũhithe, ndwĩre Ngai witũ akũhithe, ndwĩre Ngai witũ akũhithe, ndwĩre Ngai witũ akũhithe rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndwĩre Ngai witũ akũhithe kĩroko gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhithaga arĩa metanĩtio nake. Ndũmwĩre ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, ndĩrirĩirie gũkunĩkwo nĩwe, mũciĩ wakwa ũkunĩkwo nĩwe. Tũhithe na thakame ya Yesu Kristo, tũhithe mũtũra muoyo, hitha kĩgongona gĩkĩ Mwathani harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Njĩra ciothe ingĩenjerwo, njĩra ciothe ingĩkinyĩrwo, oh my God, mangĩkinyĩra arĩa matũkuhĩrĩirie nĩgetha matũtaũkwo na matũmenye. Reke tũtũre twĩ kĩriga maitho-inĩ mao Mwathani, reke tũtũre twĩ kĩriga maitho-inĩ mao mũtũra muoyo. Urabashandarabo riba kantarama mazaya. Atĩrĩrĩa mũthamaki Herode araiguire ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mũthamaki ũgũciarwo, aronganithirie athĩnjĩri Ngai nĩgetha agĩe na information. Oi Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra ngurunga makaingĩra getha matũtuĩrie Mwathani. Ndũkanareke tũtuĩrĩka ta kĩgongona gĩa Theophilus 44, ndũkanareke tũtuĩrĩka. Oi tũrohithĩte the source of our blessings, tũrohithĩte mũtũra muoyo kĩhumo kĩa irathimo citũ. Tũrohithĩte Mwathani kĩhumo kĩa irathimo citũ, tũrokĩhithĩte. Riba shandarababazaya, riba kantaramamazaya, riba ganda. Oh my God, oh my God, tũhithe nĩguo twahoya, tũhithe nĩguo twahoya. Thiri ya gũtherema gwitũ twĩre Ngai amĩhithe, twĩre Ngai ahithe thiri ya gũtherema gwaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Twĩre Ngai ahithe thiri ya mũciĩ waku kũrũgama, twĩre Ngai amĩhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti.
riba shandara babazaya, riba kantara babazaya, riba ganda. Oh my God, oh my God, riba shandara babazaya, idhafiria godara maguito, oriora hidira, amoro guo Jesu Kristo, akumana na muthamaki Herode, kaitohitha, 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 riba shandara babazaya, riba kantara mamazaya. My God and my Father, tohoya kohithwo niwe harĩ na rĩithe witũ. I wish you could know nĩ aigana maretha ũgemu waku nĩgetha maũnine, nĩ aigana maretha ũthaka wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩgetha maũnine. No kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩratwĩra atĩ Shaitani okaga nĩgetha iye, agoka nĩgetha ũndũhe na marigĩrĩrio ũrage, no nĩ kũrĩ wokire nĩ tondũ witũ nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũmwĩra mũtũra muoyo, twahoya tugatũrũma ihũrĩtwo nĩ hinya, ũgĩthiĩ gũcerera arĩa ake, ũgĩthiĩ kwambararia arĩa ake, ũgĩthiĩ kũririkana arĩa metanĩtio nawe. Riba kantara babazaya, riba shandara babazaya, riba kantara mamazia, riba ganda. My God, have your way, Jehovah God. Have your way, my Master. Have your way, El Shaddai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tungata wĩ thĩinĩ witũ, ndũkanae gwĩtĩkĩra tũtaũkĩke, ndũkanae gwĩtĩkĩra tũmenyeke, ndũkanae gwĩtĩkĩra the source of our strength ĩtuĩke ya kũmenyeka. Riba kantara babazaya, gĩthima kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ na gĩthima kĩrĩa ũtumũrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrokĩhithĩte na ũgĩkunĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Riba kantara babazaya, athĩnjĩri mangĩcemania marĩ na muoroto wa gũtũtuĩria getha matũnine, Ngai tũhonokie, Ngai tũthare, Ngai tũthare, Ngai tũthare, Ngai tũthare kuma moko-inĩ marĩa mangĩetha gũtũnina. Ngai ũngĩona ũru mbere, tũhonokie mũthamaki ũrĩ hinya, tũhonokie mwene riri, tũhonokie mwene ũhoti, tũhonokie we wĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Netoe,
eta andũ acio ogĩ a njata na hitho agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonekire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndiũĩ nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcemanĩtie thiri-inĩ nĩgetha matuĩrie the source ya gũtherema kana ya kĩrathimo gitũ. Kĩo Ngai kĩrauga atĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki Herode agĩcokanĩrĩria thĩnjĩri na thiri nĩgetha atuĩrie wega hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonekanire. Kanitha wa Ngai ĩtĩkia hamwe naniĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kana kĩrĩa kĩanatuĩrio gĩtanĩtio na ithuĩ, kĩrĩa kĩanatuĩrio kana ndundu ciothe icemanĩtio ikienda gũtuĩria kana gũkinyĩra kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ, reke Ngai witũ atũhithe o ta ũrĩa twaina atĩ ũngĩkona ũũru Mwathani tũhithe, ũngĩkona ũũru mbere itũ tũhithe, ũngĩkona marima menjetwo marĩ mbere itũ Ngai ũngĩrotũkunĩkĩra, ũngĩkona ũũru ũthagathagĩtwo nĩgetha tũthire tũhuke Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra. Ndũrũgame ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo gĩa Theophilus itũũra rĩa 44 wĩre Mwathani ndundu ciothe ingĩikarwo thĩ igĩbanga kinyume na ũtungata ũyũ Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio kinyanĩre. Gĩikaro gĩothe kĩngĩikarwo na kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ mũthamaki Herode ũguo nĩ anene maikaraga thĩ makĩenda gũtuĩria andũ acio maratherema na njĩra ihana atĩa, andũ acio nĩkĩ kĩratũma meke ona makinye harĩa. Arĩ na arĩ ithe witũ ndwĩre tu Ngai etũrĩa hithĩte kĩgongona gĩkĩ just for a minute, kunika tu maitho maku ũgĩe na ihinda tu rĩa gũthaithanĩra ũtungata ũyũ, gĩa tu na ihinda rĩa gũthaithanĩra ũtungata wa Gĩthũrai 44 wĩre mũthamaki wa thamaki athuri marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa warahũrĩte marĩ itugĩ Ngai ũngĩkona ũũru mbere yao mahithe, atumia arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na irĩtu arĩa warahũrĩte na wĩtĩte nĩgetha makorwo marĩ gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, ũũru ũngĩkoneka mbere yao Mwathani mahithe. Mũthamaki wa thamaki ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩthaithanĩrĩra na ngĩhoera mũtũũra muoyo anake metanĩtio na ũtungata ũyũ, ũngĩkona ũũru mbere yao mũtũũra muoyo makunĩke no mahithe no magirĩrĩrie ũũru-inĩ wa mũthemba wothe. Riba shandara babasaya riba kanta riba yantara babazia rikayantara babazaya. Oh mũtũũra muoyo na mwene hinya, ithe tu ũraugire anake nĩ njamba wĩra-inĩ waku Ngai, ũngĩkona ũũru mbere yao ũngĩcũngĩrĩria ũcamba wao ũthire, ũngĩkona ũũru harĩ athuri arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ Ngai maromahithĩra, Ngai ũngĩromakunĩkĩra, marima mangĩenjwo makũmanina, marima mangĩenjwo makũmaharagania, marima mangĩenjwo makũmathika. Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra, ndũkanae gwĩtĩkĩra ũũru ũkamakorerera, ndũkanae gwĩtĩkĩra magakinyĩrĩrwo nĩ ũũru ũcio Mwathani. Tũrwo makunĩkĩte no mahithĩte, tũrwo mamenyereire no mekĩte wega, tũrwo magitĩrĩte kĩgongona kĩama, tũrwo mekĩte maũndũ ma magegania, tũrwo marĩithĩtie na ũrĩithio waku Ngai. Ũrabashana rababazaya ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, aya nĩo warahũrĩte nĩgetha magĩtirĩrĩre. Hoya hoya kĩgongona gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũngĩkona ũũru mbere yao Ngai ũkĩromahithaga. A praise and worship team arĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanae gwĩtĩkĩra ũũru ũkamakorerera. Riba kantara babasaya riba
shandara babasari baganda daroga maivenya inderere muthamaki mwena hinya wothe kithaithanirira na kihoera urabakantara babasaya atongoria kigongona giki atongoria atumia na athuri anake na airitu Jehova nio ndathaithanirira uru ungĩkoneka mbere ya Ngai ũmahithaga nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na warĩa marahokaga nĩgetha marũe na mahukie wĩra waku Jehova Jehova riba kantara babasaya riba shandara babasaya ithe ti kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ Herode nĩaracokanĩrĩirie athĩnjĩri Ngai nĩgetha atuĩrie na amenye wega mũthenya ũrĩa njata ĩyo yonekanire nĩgetha ambĩrĩrie gũtarĩra hau amenye kĩrĩa gatha mũthamaki ũcio gũciarwo oi Ngai tũhitha thiri ya kũrathimwo gwitũ Ngai ũngĩro mahithaga hitha kĩgongona gĩkĩ Ngai ũngĩro tũro kĩhithĩte ũru wothe ũkĩarahũka mũtũra muoyo makunĩkage mahithage wega-inĩ waku mahithage ũtugi-inĩ waku ndũkana gwĩtĩkĩrĩka magakinyĩrĩka gĩconoko kĩngĩthagathagwo gĩconoko kĩngĩthagathagwo mũthamaki wa thamaki Ngai makunĩkage kuma kũrĩ kĩo ũru ũkĩharĩrĩrio mũthamaki makunĩke kuma kũrĩ guo mbara cingĩarahũka makirĩrie nĩ tondũ nĩ ũkiragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi the silence mbara cia mũthemba wothe mĩgambo yothe ĩngĩarahũka ĩrĩ kinyume na mũgambo waku nĩyo ndakirie ndamĩagĩra kĩene nĩyo ndakirie na kũmĩharagania nĩyo ndakirie na kũmĩathĩrĩria marimba-inĩ ma nduma ya gĩkuũ ndaharagania ũru wothe ndaharagania mbara ciothe ndaharagania thugundo ciothe ndaharagania mũtũra muoyo meciria mothe mangĩthugunda marĩ kinyume na ũtungata ũyũ Mwathani nĩmo ndamaharagania na kũmagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndatangatha nĩ megũtherema they will move from glory to glory megũthiĩ kuma riri-inĩ nginya riri-inĩ ũcio ũngĩ megũkinyũkia kuma haha nginya harĩa hangĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkinyũkagia andũ ake tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, Jesus. Jehova ndakwambararia nĩguo Mwathani Jehova ndakwambararia oh yes uroibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia uroibara wĩrĩ ũguo Jehova ndakwambararia Yesu Jehova ndakwambararia uroibara wakũgegania nowe ũgarũranagia na arĩa marũagania arĩa macaragia muoyo Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia
kwambararia uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania Yesu Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Yesu uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia wewe uoneke Jehova nakwambararia toka moyoni mwako mwambie Jehova nakwambararia wewe ndambararia uruibara wa kugegania shokera reke mwere ogwa Jehova nakwambararia ndambararia fafa Jehova nakwambararia wewe ndanendehia Jehova nakwambararia Yesu uruibara wa kugegania Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Yesu Jehova nakwambararia aya oye Baba Jehova nakwambararia mikono yako mwambie hivyo wewe ndiye ndambararia Baba Jehova nakwambararia mwere ogwa uruibara wa kugegania bararia moko maku iguru mwire mwere ogwa Yesu Jehova nakwambararia mwere ogwa Baba mwambie hivyo uruibara wa kugegania haya turudie tena hivyo Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania haya twende tena hivyo Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania haya shokera uoneke Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia uoneke Jehova nakwambararia uruibara wa kugegania haya twende tena hivyo Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia mwambie hivyo Samaka nivyo kuhonoketia Mwere ogwa
Mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova nakubararia Yesu ibara wako Elia tunaguda iwakonino Jehova nakubararia haleluya mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova nakubararia ibara wako Yesu mwambie hivyo, mwambie hivyo. Jehova kumagoro ine yako toka ndani ya moyo wako. Haya mwambie toka ndani ya moyo wako hivyo. Yesu weye fafa ibara wako odaigarege Jehova nakubararia Jehova nakubararia haya haya nama Kehoti Yesu ibara wako ndani ya daiga haya kila mtu afunge macho yake. Funga macho yako mbele za Bwana. Eto ineto higeta maitho ila higeta maitho ugeguo Jehova higa maitho maku Jehova higa maitho maku. Maiki niongezee sauti aubareke uguo Jehova mwambie hivyo, mwambie hivyo. Umefunga macho mbele za Bwana. Haya nakubararia oro ibara haya higa maitho maku fio uge Jehova nakubararia uguo Jehova nakubararia higeta maitho maku Jehova nakubararia sauti sauti ya tafadhali. Oye toiga iguothe omewagereira yore kehoti oye Yesu rawako higa maitho rĩngĩ ũcokere ũguo mwĩrĩ ũguo kuma ngoro-inĩ yaku. Nataka huo wimbo utoke ndani ya moyo wako. Huo wimbo utoke ndani ya moyo wako. Huo wimbo utoke ndani ya moyo wako. Funga macho yako tena, imba hivyo. Ukiwa umeafunga macho yako, nakubararia mwambie tena, mwambie tena hivyo. Jehova, oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, ibara wama, oh deigareke, kumako ine, wadakaba, yore monene, oh ye, papa. Odaigareke Yesu akoa kehoti atakambararia oro ibara wama oye fafa egua negua mwere huo mwambie hivyo, mwambie hivyo. Maneno hayo ukimaanisha tena. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, Jehova, oh yenamba, oh Jehova, oh hallelujah, oh Yesu akoa, oh ekehoti, oh
ndoiga nama yenda kwambararia rabashakarabaganda rimayatarababazaya ndoiga nama kwambararia Fafa Jehova Jehova nama yedaigareke nama Yesu wako Yesu nanyi hadoiga anakwambararia Jehova nama ewo bararia moko makwa ndoiga Yesu wako bararia moko ndoiga shokera rege ndoiga ewo Baba oh yes ndoiga reke nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia sauti ya chini kabisa mwambie hivyo haya kwa sauti ya chini tena mwambie Jehova niguo mwathi wako niguo muthamaki wa thamaki Jehova niguo Baba uroibara niwe uraturuire bara ciothe iria thagathagitwo mwire ringi Jehova ukimanisha maneno hayo Jehova wacha maneno hayo yatoke ndani ya moyo wako wacha maneno hayo yatoke ndani ya moyo wako uroibara ona korwo wiruo-ine mwiri oguo ringi Jehova tiga kuona ruo tiga gucũthĩrĩria maithori wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo mwĩrĩ ũguo tu kuma ngoro-inĩ yakwa mwĩrĩ ũguo kuma thĩinĩ wa ngoro yaku ndakwambararia ũroibara ĩtiramakania maũndũ mahana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno no mwĩrĩ ũguo tiga kuona maũndũ ũrĩa mahana Jehova tiga kuona situation ũrĩa itariĩ Jehova abararia moko igũrũ mwĩrĩ ũhingĩte maitho maku Jehova ndakwambararia kuma ngoro-inĩ yakwa Jehova ndakwambararia ndanathugundirwo gũthira Jehova ũrĩ wareka thire mwathi wakwa ũibara nĩndagũtĩa nĩkĩo ndĩroiga rĩngĩ Jehova
kwa mwathani wakwa Jehova niwe ndambararia baba Jehova ndambararia uroibara kwa dakika moja tu nilitaka tutafakari mahali ambapo Bwana amekutoa. Uhigite tu maitho maku, just where you are. Higa tu maitho maku. Tuko na ashas ndani ya nyumba ya Mungu. Nijue ni marashera kudhi. Uhigite tu maitho maku roho. Taririkana kuria Ngai waku anakuruta. Taririkana kuria anakuhonokia. Taririkana ni marĩkũ anaguthara thĩinĩ wamo. Taririkana ni marĩkũ anagucomora thĩinĩ wamo. Taririkana ni marĩkũ Ngai ũyũ witũ wanathĩrĩrio gũthira ona ũtekũmenya no agoka agaguthara, agoka akagarũrania maũndũ macio, akagarũrania rũgano rũgũthagathagĩtwo rwa gũkũnina, akagarũrania rũgano rũgũthagathagĩtwo rwa gũkũharagania. No Ngai ũyũ witũ agaguthara, Ngai ũyũ witũ agakũhonokia. Ndũmwĩre tu Jehova nĩ ndakwambararia, we mũrũi mbara mũnene, niwe ndanenehia, niwe ndagoca, niwe ndatũgĩria, niwe ndateithia kĩgongona kĩrĩ hinya. Ndaiga wambarare mũthamaki wa thamaki, ndaiga ũnenehe mwene hinya wothe, ndaiga ũtũgĩre. We Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai wĩkaga, wewe Ngai ũcenjagia, wewe Ngai mũgarũri maũndũ mothe. Ribashanda babazaya. Nenda turirikane kuria Ngai anakuruta. Una sababu ya kumshukuru. Nenda uririkane kuria anakuhonokia. Wina gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Nenda turore kuria Ngai witũ anakorwerera ukauma thĩinĩ wakuo. Ndũmwĩre tu Jehova ndakwambararia na ngoro yakwa. Ndũmwĩre ndakwambararia na ũndũ wa ngoro yakwa. Ndũmwĩre ndakwambararia na ũndũ wa ngoro yakwa. Ndũreke ihoya rĩu riume thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndũreke ihoya rĩu riume thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndwĩnyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ribashanda babazaya ribaganda. My God, my God. Ndwĩnyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũrora mũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũcũthĩrĩria mũndũ ũrĩa hana kana araigua kana ndaraigua. Ndwĩnyitithanie na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũmwĩre ngoro yakwa nĩĩrakwambararia. Ndũmwĩre ngoro yakwa nĩĩrakũnenehia. Ndũmwĩre ngoro yakwa nĩwe ĩrathathaiya. Ndũmwĩre ngoro yakwa nĩwe ĩragoca. Ndũmwĩre ngoro yakwa nĩwe ĩratũgĩria. We ũndũagĩrĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũhotanagĩra. Nĩwe ndĩrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe ndĩratũgĩria kĩroko gĩkĩ. Wĩre Jehova ndakwambararia. Urabashana rababazaya. Ribakantara mamazaya. Nĩ kũrĩ na hinya rĩ na ithe witũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Harĩa agocagwo na harĩa ambararagio. Kiugo gĩake kĩnjĩraga harũrũkaga, agakorwo arĩ thĩinĩ wao, agakorwo arĩ gatagatĩ-inĩ kao. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Simwambie tu asubuhi ya leo, simwambie asubuhi ya leo, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakunenehia, Jehova ndakũgoca, Jehova ndagũtũgĩria. Twĩrekererie Roho wa Ngai eke ũrĩa arenda nawe. Twĩrekererie tondũ ngoro ĩrĩa mũgocithagia, ngoro ĩrĩa mwambararagia, ngoro ĩrĩa mũtĩithagia. Urabakantara babazaya. Riba shandara babazaya. Riba kantara mamazaya. Rikiantara mamazaya. Oh wapendwa, jiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana. Jiachilie tu mbele za uwepo wa Bwana. Acha afanye kile anataka na wewe. Acha atimize kile anataka na wewe. Acha huyu Mungu wetu
kile ambacho amekusudia kufanya mchana wa leo, acha akakifanya na wewe. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za huyu Mungu wetu, jiachilie mbele za huyu Mungu wetu. Riba shakarabaganda, riba shandarababasaya, riba kantarababazia. My God and my Father, you are worthy, Jehovah God. You are worthy of our praises. Thank you, Jesus. naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, utukufu wa Mungu, naenda mimi, naenda viwango vingine, katika maono yangu Bwana, naenda viwango vingine, ninapokuomba Bwana, naenda viwango vingine.
mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau na mwakona cokai mũhe ũhoro nĩgetha na niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire magĩthiĩra. Na rĩrĩ njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ rĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Mũthamaki Herode ndarĩratigithĩria andũ aya, amera inyuĩ to nĩ mũgũthiĩ, thiĩi na harĩa mũrĩ kona gakenge kau mũgacokero haha na niĩ mũkahe ũhoro nĩgetha na niĩ ngaumagara thiĩ na niĩ ndĩgaturĩrie ndu nĩgetha ndĩkagoce. No ũcio tiguo warĩ muoroto wake. Arĩ na kĩndũ gĩtagwo ũhinga thĩinĩ wake, arĩ na mũbango ũngĩ thĩinĩ wake, arĩ na meciria mangĩ thĩinĩ wake. Nĩtwarage witũ rũrogoco kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩingĩenda tu tũhoe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre tu Mwathani ũhingo wothe ũngĩkorwo kungĩtio arĩ na ũhinga wa mũthemba, arĩ na muoroto mũna. Mwathani arogocwo. Kĩũke Ngai kiugaga mahinda mamwe mũndũ wetirwo Nehemaya nĩ gwokire mũndũ waumĩte itũũra rĩa kwao agĩũka akĩmũria ndeto cia kwao. Nehemaya nĩ amũheire rũgano na akĩmũhe Nehemaya akĩheo rũgano. Ndeto icio nĩ ciamũrarakire mũno, akĩarahũka agĩtua matua no ngũthiĩ kũgirĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kĩronekana itũũra-inĩ rĩa gwitũ. Mwathani arogocwo. No ngũthiĩ kũgirĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kĩambararĩte, kĩrĩa kĩhandĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũke Ngai kiuga arĩ mahinda marĩa athire nĩ kwarahũkire andũ metagwo akina Sanbalati na Tobia arĩa maupocigie ũndũ ũcio, arĩa matendaga ũndũ ũcio thiĩ na mbere. Haha nĩho ndĩ, nĩ mokire kũhenereria Nehemaya makĩmwĩraga ona ithuĩ o mababa maitũ rĩ, Ngai ũcio ũrahoya rĩ ona nowe mahoyaga, nowe marutagĩra magongona. No Nehemaya akĩgĩa na roho wa ũũgĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wara wothe ũngĩkungio ũtwĩgie, andũ makĩenda gũtũtuĩria, ndũhoe Ngai kĩndũ gĩtagwo discernment spirit, roho wa ũũgĩ. Ndwĩre Ngai tu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ akũhe roho wa ũũgĩ mahinda marĩa gũkorwo ũkĩaria, mahinda marĩa ũkorwo ũgĩthikĩrĩria ciugo icokio rĩcokia. Ndwĩre Ngai tu akũhe roho wa ũũgĩ. Mathayo yugaga atĩ icokia ihoreru nĩ kũhoreria rĩhoreragia ngũĩ kana marakara. Ndwĩre Ngai witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakae gwĩtĩkĩra ũcokie na ũmũndũ. Mũthamaki ndarĩratigithĩria andũ aya monire njata ici, no aramakinyĩra tondũ ndoĩ kũrĩa njata ĩyo ĩrĩ. No aya no maramĩona, kĩrĩa ũrona nĩ kũrĩ andũ matarakĩona. Ũndũ mũgambo ũraigua nĩ kũrĩ mũndũ ũtarawĩigua. Na nĩkĩo ndĩrakora mũthenya wa mũthenya ona wĩ kanitha-inĩ, menya kĩwĩ ũraigua thĩinĩ waku na harĩ mũndũ ũtarakĩigua. Mwathani arotũteithia tondũ ti ithuothe tũkĩte na muoroto ũmwe, ti ithuothe tũkĩte na one agenda. O mũndũ okĩte, rĩngĩ mũndũ okĩte na muoroto ngũrani. Na nĩkĩo kĩrĩa ũraigua we to mwaka tũkorwo nĩkĩo ithuothe tũraigua. No niĩ ndahoya Ngai witũ atuohithanie. Niĩ ndahoya kĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩraria, kĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩrauga, ona ithuĩ tũtuĩke gũkĩigua na gũkĩnyita tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩaragia. Ndwĩrekererie tu mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩre tu mũtũra muoyo, roho wothe wohinga, wara wothe ũngĩũkwo naguo ta ũrĩa mũthamaki Herode okĩte naguo. Arera ogĩa njata atĩrĩa mũrĩthiĩ mũkone ona niĩ mũgoka mũhe ũhoro nĩgetha na niĩ thiĩ ndĩkainamĩrĩre, thiĩ ndĩkagoce, thiĩ ndĩgaturĩrie andũ. Ndwĩre Ngai tu agũteithie gũtaũkwo na kũmenya, ndwĩre Ngai agũteithie gũtaũkwo na kũmenya
rucini rwa muthenya wa umuthi no cio riturura ngoro yako no cio rithie kuhe rugano rwa ngoro yaku no cio rithie kuhe uhoro uria witanitio nawe kiroko kia muthenya wa umuthi. Si ufunge tu macho yako mbele za Mungu, mwambie Baba yangu na Mungu wangu, ninajiachilia tu mbele zako mchana wa leo, ninajiachilia tu mbele za uso wako, ninajiachilia tu mbele zako Mfalme. Ndumire tu aguteithie kiu urona uhingite maitho mako. Not everyone angikorwo agikiona kiu uraigua, mugambo ucio uraigua matu-ini mako ti othe mangikorwo makiwigua. Ndwire Ngai tu aguteithie rucini rwa umuthi, ndwire Ngai tu aguteithie kiroko kia muthenya wa umuthi, akuhe tu roho wa ugi nigetha tumenye na tutauko ni acio turithie guitururira ngoro citu, ni acio turithie kuhe ng'ano iria cietanitio na ithuĩ, thiri iria cie thĩinĩ wa ngoro citu, ni acio turithie kuhe thiri icio. Ndwire Ngai rucini rwa umuthi, nderekereria hariwe muthamaki uri hinya, nderekereria hariwe mwene riri, nderekereria hariwe Ngai uhotaga, nderekereria hariwe Ngai wikaga, nderekereria hariwe Ngai uhotaga, nderekereria hariwe Ngai wikaga maundu manene. Tuwezeshe kama kanisa Baba yangu, tuwezeshe Mfalme wa wafalme. Riba kantara babazaya, riba shandara babazia rikayanta, riba kantara mamazia riba shanda, rikiantara mamazia riba ganda, riba shandara babazaya riba kanta, riba bayantara mamazaya, riba kantara mamazia riba ganda, rima mamazi karabayanta, riba bashandara babazaya. Oh Baba yangu na Mungu wangu, tuwezeshe asubuhi ya leo, tuwezeshe Bwana wa mabwana, maono utakayoyatia ndani yetu juu ya kazi hii ambayo imeitanishwa na wewe. Riba kantara mamazaya arenare ithe witũ ti ithuothe tũrĩgĩa na kĩoneki kĩrĩa Ngai ahandaga thĩinĩ wa andũ ake, nowe Ngai arahe that privilege ya kũgĩa na kĩoneki thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ya kũgĩa na mũrigo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩtĩrie hinya mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. That is what I'm speaking about. Twĩtĩrie hinya mwerũ, kĩrĩa orĩgĩa yanja tamonaga mũthamaki Herode ndakĩonaga, na nĩkĩameraga rĩrĩa mũrĩthiĩ muone gakenge kau, ndahoya mũcokere haho na niĩ ngathiĩ. Ndwĩre Ngai agũteithie ndũkae gũkururania na arĩa mekũritũhia rũgendo rwaku. Andũ aya korwo nĩ mathire na mũthamaki Herode, njata ĩno ndĩkĩamaumĩrĩire rĩngĩ. Ndwĩre Ngai agũteithie, ndwĩre Ngai akũhotithie kũmwĩhoka na kũmũcũthĩrĩria we wiki. Riba shandara babazaya, riba kantara mamazaya riba ganda. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotithagia andũ ake, Ngai witũ nĩ atharaga andũ ake, Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra andũ ake, Ngai witũ nĩ ahotanagĩra arĩa metanĩtio nake. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre tu mũtũũra muoyo, mũrigo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa wa gũthaithanĩrĩra kĩgongona gĩaku, mũrigo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa wa kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, ĩyo nĩyo njata. Riba kantara babazaya, niwe ragũtongoria towards your blessings. Twĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, hotithia ndikanakue ngoro, hotithia mũtũũra muoyo, ndikanagucanie na arĩa matagĩrĩire ũthamaki-inĩ ũyũ waku Mwathani. Hotithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndikagucĩrĩria andũ arĩa matagĩrĩire gũkorwo marĩ rũgendo-inĩ rwakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ nĩ ahotithagia andũ ake, Ngai witũ nĩ ekaga andũ ake wega, Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra andũ ake. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya tũgũtongorio nĩwe,
ndahoya tukwerekezwo niwe, ndahoya tukumenyererwo niwe, ndahoya tugwikwo wega niwe, ndahoya tumutura muoyo. Reke kiria maitho makwa marona, ndeithia gukara ndi focused mutura muoyo. Nisaidie kuyaweka matumaini yangu kwako, nisaidie Bwana wa mabwana guikara ngucuthiririe na ngwetereire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni tondu we wi Ngai kihoti, ni tondu we wi Ngai wikaga, ni tondu we wi Ngai wikaga maundu manene. At times twanakua ngoro, ni tondu wa ringi kuria turathie kuririria kiria turenda kumenya, tukaga njira kana mundu ungi tu director thiini wa undu ucio. Twire Ngai rucini rwa umuthi, teithia mutura muona uhotithia, tumwire ni ndamenya na ni ndataukwo. Ringi ndanathie gwetha uteithio kuri athamaki, akina Herode aria itabatie guthie kurio, no kume muoroto wao wari kunina kiria ndireka, muoroto wao wari kuhukithia undu uria ndirawika. Siwambie Mungu akusaidie mchana wa leo, siwambie Mungu akuwezeshe asubuhi ya leo, siwambie Mungu wetu akusaidie mchana wa leo, maana yeye husaidia wale ambao wameitanishwa na yeye. Yeye huwapigania, yeye huwainua, yeye hubadilisha hadithi za wale ambao wameitanishwa na yeye. Asubuhi ya leo simwambie baba yangu, murigo uyu wikirite thiini wako, wira uyu wikirite thiini wako, teithia gukwihoka na gugucuthiriria, teithia gugweterera muthamaki uri hinya, teithia mutura muoyo kuyaweka matumaini yangu kwako. Nisaidie Bwana wa mabwana guikara ngucuthiririe na ngwetereire thiini wa ritwa ria Ngai ithe, ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gutura muo nditigithukanitie na aria othe mangĩũka gũthuthuria, na aria othe mangĩũka kũnyenjera, na aria othe mangĩũka kũnginyĩra, nditigithukanitie nao, nditigithukanitie nao, nditigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia ni tondu wi mwega, ndagutia ni tondu wi mutheru, ndagutia ni tondu wi muiguatha. Anitha wa Ngai, kiugo kia Ngai kirauga ati muthamaki uyu turi ihoya-ini akimera mwathie muricokera mukiheaga ng'ano. Ni kuri kundu tucokagira kuo tutagiriirwo ni kuingirira kuo, ni kuri andu twaneyohithania nao tutabatie kwiyohithania nao, ni kuri andu wanenyitithania nao, ni kuri andu wanathie kuhe uhoro utabatie gukorwo ukimera. Ndwire Ngai muthenya wa umuthi, ndeithia na uhotithie kumenya na gutaukwo no ndirera kiria gitanitio nani, ni rugano riku ndiraheana, ni ndeto iriku ndiraheana. Riba kantara babazaya, ni tondu Ngai witu ni ahotithagia aria metanitio nake, ni ahotithagia aria metanitio nake. Simwambie tu asubuhi ya leo hivyo. Todo está
Hingĩte oroguo maitho maku wĩ mbere ya Ngai. Maitho arĩ mbara-inĩ akauga nyita guoko Baba, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũkũrũmĩrĩra na gũgũtungatĩra, gũkwambararia na gũkũnenehithia. Kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndiũtuĩte itua rĩa gwĩka atĩ, niĩ ndiũtuĩte itua rĩtariĩ atĩa wĩ mbere ya Ngai. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warahũkire wetagwo Isaka, na mahinda marĩa arahũkire aumagara akĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra nginyo cia ithe wao, na mahinda marĩa arũmagĩrĩra nginya icio, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndamũconorire, Ngai witũ ndamũconorire, ĩndĩ nĩ amũtĩithirie, nĩ amwĩkire wega na nĩ amũririkanire. Oro nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nake, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndũmwĩhoke, ndũmweterere, ndũmũcũthĩrĩrie, ndũiguithanie nake, ndwĩnyitithanie nake, na nĩ egũgwĩka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndwĩnyitithanie na Ngai ũyũ witũ, na nĩ wĩhotanagĩra arĩa metanĩtio nake. Ta Isaka gĩtũmi kĩarĩme kwĩna riũa, kĩbindi kĩrĩa andũ matagethaga, season ĩrĩa andũ matonaga ũndũ ũngĩ ũrekwo mwega, no Ngai witũ akĩreka hĩndĩ ĩrĩa wĩkire, tondũ Ngai arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Arĩa Ngai witũ anyitaga guoko, arĩa Ngai witũ etongoragĩria, nĩ makinyanagĩra, nĩ matoragia. Oro nawe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtoria. Ndwĩre tu Ngai tũkĩamba gũtirĩ hanini ũndũ-inĩ ũcio, tũgĩe tu na ihoya rĩa gũthaithanĩra ndungata cia Ngai, our Archbishop John Gĩthirĩ mũgwete na rĩtwa, our Bishop Rachel Wangari mũgwete na rĩtwa, mathaithanĩrĩre wĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mathaithanĩrĩre wĩ mbere ya Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama ithenya-inĩ rĩmere Mwathani manyite na guoko gwaku, wĩ ũtongoragia arĩa metanĩtio nawe, wĩ ũrũagĩrĩra arĩa metanĩtio nawe, wĩ ũnyitagĩrĩra na ũgatoranĩria arĩa metanĩtio nawe. Ndathaithanĩrĩra ndungata ici, Archbishop John Gĩthirĩ, ndahera mehia na mawĩka make mũthamaki ũrĩ hinya, mũhotanĩre no mũgitĩre, mũrĩithie no mũmenyerere, mwĩke maũndũ mega kĩgongona kĩama, mwĩke maũndũ ma ũtugi kĩgongona gĩtheru, mwĩke maũndũ ma magegania mwene hinya wothe na mwene ũtugi. Ndaria wega na ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai ũyũ witũ, ndaria ũhotani wa Ngai witũ, ndaria ũgitĩri na ũrĩithio wa Ngai ũyũ witũ, mwene thayũ na mwene hinya. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku, we Ngai ũtheragia andũ aku, we Ngai wamũraga arĩa metanĩtio nawe. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩngĩ thaithanĩra ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Archbishop rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai mũririkane no mwĩke maũndũ mega.
agioka kuruta igongona rĩrĩa rĩrĩruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtũũra muoyo ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũhotani mwerũ, ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩa mwanya, ndamwĩtĩria riri wa mwanya, ndamwĩtĩria ũtugi wa mwanya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Bishop Rachel Wangari, ndahera mehia na mawĩka make rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai ũtheranagia, we Ngai wamũranaga, we Ngai wĩkaga maũndũ mega, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndaria wega na ũtugi wa Ngai witũ, ndaria tha cia Ngai witũ, ndaria ũnene wa Ngai witũ, ndaria ũgitĩri na ũrĩithio wa Ngai witũ mũtũũra muoyo. Riba kantara mamazaya, riba shandara babazaya, riba kantara mamazia, riba ganda. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndeteria ndungata ĩno hinya wa mwanya, ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩa mwanya, ndamwĩtĩria riri wa mwanya, ndamwĩtĩria ũhotani wa mwanya. We ũrĩithagia arĩa metanĩtio nawe, we ũrĩithagia arĩa metanĩtio nawe mũtũũra muoyo. Harũrũka ũmathamakĩre, harũrũka ũmeke wega, harũrũka ũmagitĩre na ũmarĩithie mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra wako Pastor Monica, nake tũmũthaithania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩra mũtũũra muona mwene hinya, ndungata ĩno na ngombo ya wĩra waku akĩhũndũka kĩgongona-inĩ, twamwĩtĩria riri waku, twamwĩtĩria ũtũũrania waku, twamwĩtĩria kĩrathimo gĩaku mũtũũra muoyo. Riba kantara mamazaya riba shanda, rikayantara mamazaya riba ganda. Mũtũũra muona mwene hinya, kĩrĩa ũthagathagĩte no harĩrĩirie kĩhũndũka. Mũtũũra muona nĩkĩo ndamwĩtĩria hinya wa mwanya, ndamwĩtĩria ũtugi wa mwanya, ndamwĩtĩria tha cia mwanya. We hamwe na ciana ciake na bamĩrĩ yake, gwata mũthuri wake mũtũũra muoyo. Ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ Ngai, ndaria ũtugi mwerũ na tha ciaku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtugi mũtũũra muoyo. Gĩatu na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ aigana manaingĩra thĩinĩ wa labor room na makaga kuma na ũhotani, na makaga kuma na kĩheo gĩa ciana. Twĩre Ngai nĩ twagũtĩĩa, we ũrarekire ndungata ĩno ĩtonye thĩinĩ wa labor room mũtũũra muoyo. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ wĩyahia tũkĩmwacain thĩinĩ wa ũtungata waku. Nĩ maũndũ manene na mega na ma mwanya marĩa ũmwĩkĩire na marĩa ũmũhingĩirie mũtũũra muoyo. Ndetie hinya wa magegania, ndetie kĩrathimo kĩa mwanya, ndetie ũtugi wa mwanya, ndetie tha cia mwanya. Riba kantara babazaya riba shanda, rikayantara mamazaya riba ganda, riba shandara mamazia riba ganda. Mũtũũra muona mwene hinya, ndaria wega, ndaria ũtugi, ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria tha ciaku, ndaria ũhotani waku, ndaria ũrĩithio waku igũrũ rĩa ndungata ĩno rĩo Pastor Monica. Mũtũũra muoyo mũmenyerere no mũrĩithie hamwe na mũciĩ wake mũtũũra muoyo. Nĩ thengiũ nĩ ũtugi wa mwanya, nĩ thengiũ nĩ tha cia mwanya, nĩ thengiũ nĩ wagĩrĩru wa mwanya, nĩ thengiũ mũtũũra muoyo nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũthagathagĩte na ũkamaharĩrĩria igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake mũtũũra muoyo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ninanena baraka na uwezo wako, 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 ninanena ushindi wa ajabu, ninanena baraka za ajabu. Ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtugi mwerũ na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, wĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ marĩ mothe, wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe, wĩ Ngai ũrĩithagia arĩa metanĩtio nawe, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra arĩa metanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
ndaria wega waku, ndaria utugi waku Mwathani, ndaria wagiriru waku mutora muoyo, ni tondu wi Ngai mwega, ni tondu wi Ngai mutugi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ketuikare thĩ oro hanini, reke tuikare thĩ o hanini. Ngai wothi ikua Iburahĩmu ithe witũ, ũndũ wa thakame ya mũrũguo ikere, ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na yeni. Ngai wothi ikua Iburahĩmu ithe witũ, tondũ thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgaki, na andũ na mahĩtia thambia mbere, ũiye ũnjĩte kĩoe kĩgongona-inĩ kĩa matinĩ kĩihũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmaniina, ũiye tiga marakariganĩrwo nĩ meya macio ndũgatũniine. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũgeithie, mũgeithie. Salimia neighbor, salimia neighbor. Ona mũndũ tarakũgeithia tene nĩ tene kaba ũmwehere, tondũ nĩ gũkũritũhĩria kĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Na ndũkĩritũhĩrio rũgendo rĩtikaba gũkĩmweherera. Ĩni mwana nĩ arakũritũhĩria
rugendo umweherere yini toguo Ruth Kimani areherera Irene to ndaramugeithia ukamweherera tene ni tene. Bwana asifiwe. Na tugakigoca Ngai na kwambararia rucinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩre rĩngĩ no wageithio ni Pastor Dan. Mwĩre mũkĩra ngeithi ciake. Mwĩre no ũmũthĩ wĩna riri wa Ngai. Mwĩre riri ũcio nĩkĩo ũgocithia ithe witũ. Mwĩre ũthaka ũcio nĩkĩo korwo nĩ wa kũgocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Handũ kĩmũrutĩre wĩira ndagĩka ĩmwe. Kĩmũrutĩre wĩira. Rĩu ũkire wĩikarĩte thĩ ndũnamũrutĩra wĩira, ndũnamenya no mũrie rĩtwa. Mũrie rĩtwa we wĩtagwo atĩa? Ũmũrie twagwĩtaga atĩa? Mũrie twagwĩtaga atĩa? Thank you. Mumenye. Amwĩre mũndũ wa Ngai. Ndũkĩmwĩre ũguo, mwĩre mũndũ wa Ngai. Mũthenya ũmwe rĩ, ndenda ũmũhunjĩrie, mwĩre mũthenya ũmwe rĩ, nĩ kwarĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ, na nĩ atũmirwo handũ, na ũrĩa rĩtwa Thiekeri tiguo ekire. No Samueli okarĩ nĩ amũririe kĩũria, tondũ Saũlũ nĩ arĩ na mwĩyendo na nĩ arĩ na wara thĩinĩ. Akĩmũria kĩũria gĩkĩ, anga Ngai witũ rĩ akenagio nĩ magongona kũrĩ wathĩki? Mwĩre no ũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ mwathĩki. Mwathani arogocwo. Mwĩre no ũkorwo wĩ gũkũ ona ũrerwo nĩ Asha thonga na ndũgũthonga. Mwĩre ũcio no kwaga wathĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwĩre no ũkorwo wĩ haha na ũnyitĩire mũndũ gĩtĩ ũkaigĩrĩra bagi hau ũguo. Nĩrĩ kai kũnyitĩire mũndũ gĩtĩ. Bwana asifiwe. Rĩu arĩa ndĩmoĩ na marĩtwa mekuona ũru ũmũthĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ ha. Tũ thĩinĩ wa mathayo o hanini tu na tũrĩ hoya-inĩ na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Tũ thĩinĩ wa mathayo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Vida
asifiwe. Haya, kiugo kia Ngai kirauga atiriri o muhari oro umwe tu nao maigua uria ndathoma Mathayo 2 haria kenda. Mathayo 2 haria kenda. Nao maigua uria muthamaki ucio amerire magithiira. Ni acio maiguire ogi ajata ria maiguire uria muthamaki Herode amerire makiumagara magika atia magithiira. Na riri itaha muno, na riri njata iria yamoniri yamo njata iria yekiri atia njata iria asha njata iria monire. Thank you. Njata iria monire kuria irathiro-ini ri ikimathie mbere o nginya ikirugama iguru ria haria akenge kau kari. Uguo ni magia na kindu gitagwo direction. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ihoya riakwa ni utungata uri thie na mbere kigongona-ini giki. Ona ithu tutigatigwo na thutha. Kira iguru gigukorwo rikiguria, kira iguru rigukorwo rikionania, kira iguru rigukorwo rigika ona nie nawe Ngai witu arotuguriria angiroreka tumenye undu ungi. Korwo andu aya ogi ajata toka nini muthuri Murata George Kieria, korwo athuri aya monete njata ino ni makinya kwi muthamaki Herode ni wi uyu, korwo ni mamuririe akimera magicoka magithie nake mauma hau uguo nja ni magionire njata ringi. Bwana asifiwe. Uguo kuri arato gutiga nigetha Ngai agutongorie, nigetha mutorane na Ngai kuri ndeto ritiga guthikiriria iria wamenyerire guthikiriria, kuri ndeto kwira ihaniriria nacio, nigetha ndugatuike othiaga igongona rikarutwo na nie ngahunduka oro uguo. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati ni kuri na maguta urumwe utarie ta maguta maria makao makiana magitiririo mutwe-ini wa ndungata ya Ngai etagwo atia Haroni, makanyoruka ndaru-ini ciake ngina kanju-ini yake magathie maikorokete atia. Ni ndahoya kiria kiriitikira haha uguo gitukinyirire. Bwana asifiwe. Na ni uhoro wa gutua matua nigetha ndukae kuhetukwo ni kiria kirathi na mbere kigongona-ini. Ni kuri arata gutua matua ni madanetha njira he George no muthi reke twethe njira kwi Ngai witu twanetha uteithio hari mundu no muthi reke twethe uteithio kuri Ngai. Mathani ya rogoco ati andu aya thank you andu ahindira maumire nja wa itura riu mauma uguo matigana na muthamaki njata iria ya maumirire mari o kuria icoke kimaumirira hindi ingi. Ni kuri ngurani ya riria mwina Ngai na riria mwina mundu. Wehithania na mundu Ngai ni kwamba abageka atia agakweherera, no riria mwina Ngai Ngai ndatigaga ukorwo ari hamwe nawe. Mathani ya rogoco hahina githomo kinene muno ati andu aya no ngari muthamaki wa mahete uhoro uyu, no ngari muthamaki wa maguririo uhoro uyu, no ni iguru ria rekire mone njata iyo ikimaguriria ugi ucio. Ni kuri maundu iguru ria nareka tumamenye na tumatauko. Kanitha wa Ngai niko twatereire makinya, niko tworanirwo na Ngai, niko twarahiririe Ngai uyu witu, niko ari na rithe witu twahanire twatumanirwo ni njira. Kiambiriria gitu kiari na Ngai wacokirio gika ati. Mathani ya rogoco tundu Ngai witu ndacenjetie, ni nawe no ithu tungicenjia, no iguru riri Ngai witu ndagicenjia. Ngai ucio wakwaririe kuma kiambiriria ri ni uranitwo nake hagatagati-ini. Mathani ya rogoco nigetha tukinyanire nie nawe ndrekei tucokerere Ngai. Rekeri rikorwo nirio ihinda Pastor Monica agicoka kigongona-ini na ithu twire Mwathani ona nie ndahoya gucoka wega-ini waku, ndahoya gucoka njira-ini ciaku. Ni waiguaga mugambo wa Ngai wathire ati, ni warotaga wathire ati. Mathani ya rogoco ni wahoyaga na thiomi wathire ati.
nitũihũrĩtio na roho gwathire atia nĩ rĩrĩa twatigire kũria Ngai tũgĩthiĩ kũria mũndũ atĩ tondũ nĩ mũthamaki tũgĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ we. Kanitha wa Ngai ndũreke tũthiĩ na mbere na kwĩyohithania na kwĩnyitithania na Ngai ũyũ witũ. Niĩ ndahoera mũthuri wĩ gũkũ, ndahoera mũtumia wĩ gũkũ, ndahoera mwanake na mũirĩtu, rĩrĩ rĩkorwo nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũcokanwo na Ngai witũ, rĩa kuohithanio rĩngĩ na Ngai witũ. Twehere honokio-inĩ wa kawaida, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani, no cama wa Mwathani ndũĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Ngai ndũĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩguo niĩ njĩraga Ngai na ndĩmũhoyaga, tondũ ũkoragwo wĩ wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga ona ũngĩgeria kũhũra atĩa wĩra wa Ngai ndũthiraga, nĩ mũndũ ũthiraga. Na wĩra wa Ngai ũtigagwo ũrũgame tondũ nĩ wĩra wake na nĩwe ũtũragia wĩra wake. Ũguo arĩ na nĩ ithe witũ, kĩu Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku warĩ wĩra wa Ngai, wacenjeirie kũ? Ona ũmũthĩ ũngĩcoka harĩ we ũrĩo wĩra wa Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na wĩra wa Ngai ũgĩtherema, arĩa me thĩinĩ wa wĩra ũcio wa Ngai ona nĩ mabatiĩ gũtherema. Wĩra wa Ngai ũgĩthakario nĩ Ngai mwene, ona arĩa me thĩinĩ wa wĩra ũcio wa Ngai nĩ mabatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthakario. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Kiugo Ngai kĩrarĩkĩrĩria kuuga atĩ mũhari wa 10 arĩa maratonya thĩinĩ wa Mathayo 2 mũhari wa 10 magĩtonya nyũmba makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu. Magĩka atĩa? Makĩgũithia thĩ, magĩkagoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo nacio ciarĩ thahabu na ubani na manemane. Hano ndendo nyite mũno na tondũ wa gũkanio nĩ Ngai na kĩroto. Mwathani arogocwo atĩ matigeke atĩa? Matigacokere kũrĩ Herode, magĩcoka bũrũri wao na njĩra ĩngĩ. Ũguo nĩ kwarĩ na njĩra ĩngĩ ĩrĩa mangĩagerete ombe no mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma nĩ twamecire, nĩma nĩ twaterethire, no ndwĩrirĩrie kũigua mũgambo wa Ngai, ndwĩrirĩrie kũigua thauti ya Ngai, tondũ kumania na ũmũthĩ tũkiuma na mũrango ũrĩa nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa tũrĩ direct nĩ igũrũ rĩrĩ. Ndwĩtĩkire kũmĩathĩkĩra, ndwĩtĩkire kũmĩrũmĩrĩra, ndwĩtĩkire kwĩyohithania na njĩra ĩyo arĩ na ithe witũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Twathoma thĩinĩ wa Mathayo nĩ ibuku rĩrĩa gũtũtongoragia mahoya-inĩ. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Niĩ ndiĩ nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie, ndiĩ nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndiĩ nĩkĩ kĩu warĩ nakĩo at one time ũgĩcoka ũkĩũrwo nĩkĩo. Tukĩra Ngai wa ũthingu na wa Ibrahimu ithe witũ, na ndũkaine rwĩmbo rũrũ torĩa rũinagwo, ndũkaine rwĩmbo rũrũ torĩa rũĩ, no reke tũdirectwo nĩ roho wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Acha tu tuongozwe na roho wa Mungu ndani ya wimbo huu. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo wĩkĩrĩria ũiye ĩnjerio rĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo wĩkĩrĩria ũthĩnjĩrio rĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko kwa ire mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere
oye ojete keore ogona-ine kiama tuinde keyorete vigu niwe mwihoko kanuna mahetia thabia there ojete keore ogona-ine kiama tuinde keyorete vigu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara nĩmeya macio ndũgatũmine baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmani oye tiga marakara nĩmeya macio ndũgatũmine ririkana ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndo rĩrĩririkana ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndo rĩrĩ ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga ithandũkũ rĩrĩa ithe. Tupe maiki wenye wanajua wimbo tafadhali. Yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete oiye nowe ndotari togwĩte oiye nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe oiye tondũ mehokete oiye nowe ndotari togwĩte oiye ikũrũkĩra thuri othe na atumia na anake airĩtu na ciana ciake oiye wĩna irathimo oiye yakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra cia thuri othe na atumia na anake airĩtu na ciana ciake oiye wĩna irathimo ayothe yakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi
iria wera ndeire na maroa manabio ukiuga ati niukagarura meciria makara ciothe matike merutha ciaku muthĩnjĩri mũnene na moitugi iria wera ndeire na maroa manabio ukiuga ati niukagarura makara ciothe matike merugai wothe kulai ya embuitherito ando adha kambe amaraguabike oye the cherioretha were ogwo kuma ngoro-inĩ yaku oye ngai wothe kulai ya embuitherito ando adha amaraguabike oye mothe cherioretha otugi wa thakame maĩnĩwe mwĩhoka noyakwa ndogakire mehia na waganu na mahĩtia thambiathe oiĩ ũnjĩtĩkĩore wĩrĩ ũguo nĩguo wĩrirĩirie tindĩkĩihũrĩte ĩni nĩwe mwĩhoka noyakwa ndũgakire mehia na mahĩtia thambiathe oiĩ ũnjĩtĩkĩore konainĩ kĩama tindĩkĩihũrĩte ĩni baba nĩ waĩrĩire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna kando arĩa na Misiri ũkĩmanina oiĩ tiga marakara ĩrũa nĩmeya macio ndũgatũ ĩni baba nĩ waĩrĩire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna kando arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara ĩrũa nĩmeya macio ndũgatũ ineririkana kwamba yaku we Jehova ndagĩrĩria baba rĩtwa rĩaku itherũre condo oiĩ maguta marĩa oiĩ ndama sonorithirie andũ rĩrĩririkana kwamba yaku we Jehova ndagĩrĩria baba rĩtwa rĩaku itherũre condo oiĩ maguta marĩa sonorithirie andũ rĩrĩ ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itherũ Jorodani nĩ ũndũ wa ũiyĩrĩye thiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga ithandũkũ rĩtwa waku rĩrĩa itherũ Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ wa ũiyĩrĩye thiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie bara cia
matuire Kanani yothe tondu mehokete oye nawe ndutari oye nĩ ũhoti waku Ngai wainainirie ngoro cia thayũ nĩmatuire Kanani yothe oye tondu mehokete nawe ndũtarĩtwo gũithe witũ ikũrũkĩra thũri yothe na atumia anake airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku oye ikũrũkĩra thũri yothe na atumia anake airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrũga ciaku mũthĩ nĩ mũnene na mũtugi iria wera manabii othe atĩ nĩũkagarũra ciothe matuĩke merũtho ciaku mũthĩ njĩri mũnene na mũtugi iria wera ũkiuga atĩ nĩũkagarũra ngoro ciothe matuĩke ndũhingũre tu kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũmwĩre tu harũrũkĩre ngoro yaku na mĩthamakĩre nĩ tondũ we nĩ Ngai gĩkaga maũndũ manene na gĩka maũndũ ma ũtugi na akahotanĩra arĩa metanĩtio nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũthathaiya ndakwambararia ndakũnenehia ndakũgoca ndagũtũgĩria mũtũra muoyo ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Uhimidiwe na utukuke Mfalme, uhimidiwe na upewe sifa Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuke, uhimidiwe na uabudiwe Mfalme. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũra muoyo na mwene hinya twagũtĩĩa ona twakwambararia. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri kanisa, tunapomsifu Bwana kwa nyimbo 2-3, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu. Pastor David, nyimbo 2-3 za kumsifu Mungu wetu. Thank you, thank you, thank you. Mshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Shangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Amen, amen. Yesu, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. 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 Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Hebu pigia Yesu vigelegele. Inua Yesu, inua. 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 Vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Cheza cheza cheza. Hebu shika gita yako namna hiyo, pigia Yesu gita. Pigia Yesu gita yako. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, bie, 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 bie. Tuni Bwana. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, bie, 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 bie. Yesu ni Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Kama unapenda Yesu sema amen. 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 Vigelegele kwa Bwana. Chezea Yesu sana. Pigia Yesu makofi yako. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigeni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Bwana vigelegele, vigelegele. Pigia Bwana vigelegele. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. So we must praise him. So we must praise him. Praise him in African way. I will dance you, oh Father, I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner man. when you see me dance. I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner Oh, man. when you see me dance, I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner man. Honey, when you see me dance, I dance like a winner man. You see me dance, I dance like a winner man. Hebu chezea Yesu sasa. Dance like a winner. Dance like a winner. Chezea Yesu sasa. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, tumwimbie hae. Tumwimbie, bie, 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 bie. Yesu ni Yeah, my God is good, oh. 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 Everything is double, double, oh. Adabo, dabo. Your family double, double, oh. Adabo, dabo. Your blessing double, double, oh. Adabo, dabo. Your children double, double, oh. Adabo, dabo. Dance like a blessed person.
anafanya nini? anameremeta, Yesu anameremeta. anameremeta. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata. Shika gita yako sasa. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata. Oh, nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Oh, nindonie ngai wakwa. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Zunguka na gita yako sasa. Zunguka na gita sasa. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Oh, nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Wakama wanasemaka tata, tata ni Yesu. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Tata, tata. Tata, Oh, tata. tata, Tata, tata. Tata, tata. zunguka na gita. Angalia mwenzako na gita yako sasa. Mwambie baba anapenda muziki sana. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Nengotie ngai wakwa na nindonie tata. Ninakuatie ngai wakwa, na ninonie tata. Tonga, tonga, tonga mobea. Unaokia we muima tonga mobea. Tonga, tonga, tonga mobea. Tonga mobea. So we must praise him. Praise him in an African way. Itayanje, Yesu itayanje. Tayanje, Yesu Waluimba ndani ya nyumba. tayanje. Eh. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje. Ulino wanje, Yesu ulino wanje. Mlilo wanje, Yesu mlilo wanje. Mlilo wanje, Yesu mlilo wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mlilo wanje. Ulino wanje, Yesu ulino wanje. Mlilo wanje, Yesu mlilo wanje. Mlilo wanje, Yesu mlilo wanje. Yesu mwana wa Nyasaye Nataka mlilo tutangazie wanje. shetani sasa, mikono na mguu mmoja chini. Waluye sasa. Tunaambia shetani ameshindwa. Mguu mmoja unakanyagisha chini. Eh. Oh, itayanje, Yesu itayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje, Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje. Ah, tune sasa. So we must praise him. Praise him in an African way. Direndona gaitoyo, direndona onge. Direndona gaitoyo, ugagana gata. Iledona ngaitoyo, iledona iledona ngaitoyo, ugagana geka. Ugane gukura dhima, ugone guekaga. Direndona gaitoyo, ugagana gata. Iledona ngaitoyo, iledona Utia Yesu. iledona ngaitoyo, ugagana geka. Direndona gaitoyo, direndona onge. Direndona gaitoyo, ugagana gata. Iledona ngaitoyo, iledona iledona ngaitoyo, ugagana geka. Ugane gukuania, Aya. ugone guekaga. Oh, yes. Direndona gaitoyo, ugagana gata. Iledona ngaitoyo, iledona iledona ngaitoyo, ugagana geka. Sasa chukua kitambaa yako sasa. Shangwe na vigezo kwa Yesu. Kitambaa yako sasa. chako fanya hivyo. Peperusha kitambaa yako sasa. Perusha kitambaa hivyo. Haya, fanya hivyo tu, hivyo tu, pole pole, hivyo tu, fanya hivyo tu, fanya hivyo tu, fanya hivyo tu, kidogo tu, hivyo tu, zungusha zungusha tu kidogo,
zungusha kidogo hivyo. Ambia jirani toa kitambaa wewe. Ambia jirani toa kitambaa. Ambia jirani toa kitambaa wewe. Haya. Haya, zungusha zungusha. Pale nyuma hatuoni, pale nyuma hatuoni. Haya. Yesu wewe nakupenda. Bwana Yesu wewe nakupenda. Kama vile ulivyonipenda mimi nakupenda. Tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu. Haya. Yesu. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haya, hiyo haijatosha. Hiyo haijatosha. Nataka kila mtu awe ameshika kitambaa chake. Mundu nenyite tu. Tunakaribisha mrata. Era mundu ucio muriganetie. George kidogo, George kidogo. Era mundu ucio muriganetie. Turakaribisha mrata mwende. Uguo tiga guthukia. Bwana asifiwe. Haya, haya, haya. Si wanasemaga Bishop? Bishop? Sasa tunaenda mrata mwende. Bwana asifiwe. Haya, ruta gitamba gya kutugereria nigetha twelcome our mom. Na ni njui handenda kuona gitamba unyitite uguo. Tunyiti uguo na tubundithitio ni wa mom tukerwo mone akuwa ngacibu. Uguo no arona uri otari. Bwana asifiwe, no arona uri otari na kuhitia muno twi kanitha-ini. Hallelujah. Haya, 1 2 3 4 pishangwe na vigelegele. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Haya Yesu anaweza. Yesu. Shangilia Yesu waokoa. Yesu waokoa. Yesu waokoa. Yesu waokoa. Twende mwisho. Twende mwisho. Peperusha mikono kwa Yesu. Twende mwisho. Twende hivyo, twende hivyo. 1 2 3 4. Shangilia. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Asante sana. Thank you, karibu. Mom. Asante. Were mundu ucio ungi barikiwa. Mwire rathimwo. Ngai agwike wega. Mwire irigwa kionjo. mwire guku nikuo turi mwire ni wikire wega ni guka mwire Ngai amurathime Ngai aromuonekanira mwire Ngai arokurithia na Ngai arogutuga na Ngai arokuruirira Ngai aroikaria ngoro yaku Ngai aroikaria njiarwa ciaku Ngai arorathima wira wa moko maku ndumurore wega mwire guo Ngai arorathima wira wa moko maku
Ngai arokuririkana. Ambararia moko wire Ngai akuririkane ndagika-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Hoera ngoro yaku wire Ngai nĩ ngwenda kũririkanwo nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No mwĩre nĩ ngwenda, I want to connect myself nĩ tondũ wa grace, the grace that is about to be released in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangari. Theria mehia na mawaganu makwa, njiguĩra tha tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ngwenda ũkĩrekereria ũtungata ũrĩa ũrarekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Jehovah Lord, I connect myself with the anointing or with the grace that is about to be released in the mighty name of Jesus. Ndahoya Ngai ũkĩrekereria ũtungata mwerũ, ũkĩrekereria kĩrathimo ndũkae kũhetũka. Jehova nĩ ngwenda na niĩ kwĩhotha mũno makĩria. Nĩ ngwenda kwĩneana na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndeneana guoko-inĩ gwaku. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩrotũgĩrio na rĩronenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Hoera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe. Neana Pastor Monica Nyambura na kũrĩ Ngai, mwĩre Ngai amũririkane. Hamwe na Prophetess Deborah, mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaneana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndagũthaitha ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Monica Nyambura mena Prophetess Deborah. Ndaneana igongona rĩna kũrĩ we ngĩrĩtherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya ũthamakĩre ngoro ciao. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ndakunĩka Monica Nyambura na ndakunĩka Prophetess Deborah na thakame ya Jesu Kristo. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Hallelujah. Nitwacokie ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ nginya mathaa maya. Twathathaia rĩĩtwa rĩaku, twarĩnenehia na twarĩambararia. Twĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca. Ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ũthamake. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthire na kũrĩ we. Ndahera mehia na mawaganu make na akĩruta igongona rĩrĩ. Ndahoya ũmũhũthĩre Ngai mwene hinya wothe. Ndatherithia meciria make na mwĩrĩ wake, ũrute igongona ũrĩ thĩinĩ wake Ngai.
ndamweteria ugi na umenyo na ndahoera kanua gake uratha kanua gake urwikira ciugo ari we kanua-ini gake kiria utarenda kiugo gitikae kwario kigongona-ini giki kiria urenda kiugo wareke kiario kigongona-ini giki ni tondu wi mutugi ndamuhitha na thakame yaku Jesu Kristo kuma na attack ciothe cingimwerekera ndamwitiria hinya mweru ndamwitiria utungata mweru na kirathimo kieru ngigutia na ngikugoca thamakira ngoro citu na meciria maitu ni tondu wi Ngai ni tukwendete na wi Ngai witu ndanaguthaitha nigetha uthamaki ari we igongona-ini riri thamaka ari we igongona-ini riri wari ari we igongona-ini riri ugi ari we ni tondu wi Ngai ureke igongona riri rutu uria urenda uria wataririe Musa uria gukwamurira Harun uria ekwamura ariu ake ithe tuwe waheanire mataro ona riu ari Ngai uria igongona riri urenda rirutu ni tondu wa hinya waku na tha ciaku no tugi waku twerekererie guoko-ini gwaku utamalaki kwenye madhabahu haya na itisha nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu zinene mahali hapa na itisha nguvu za Roho Mtakatifu zinene mahali hapa Mfalme, ni kwa sababu una uwezo. Ninakuheshimu, ninakuabudu na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu muweza, unayestahili sifa na unastahili kuabudiwa. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Thamaka ni tondu wi Ngai. Nindagũcokeria ngatho na ndakunenehia ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Ni twagũthathaiya, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, ni twagũthathaiya tu ni tondu wi Ngai. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Tukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ulinganishwa na wewe, hakuna Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu, pewa sifa na utukufu ni wewe.
stahili heshima zote, ithuothe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagĩra, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire gũtũũgĩrio na kũnenehio. No tigĩrĩre gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩte, hatirĩ gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ, tigo ici ngũcia ciĩna arĩa megũikarĩire. Koguo Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Ngwendaga tũnyite our bishop ũgeni nĩgetha agĩũke nĩgetha athiĩ na mbere na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩkaine gwĩka maũndũ manene, na nĩ njũĩ camera operators nĩ mũgũtũhe haha nĩgetha mũrorere mwena ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩtũkũhũthĩra, tutatumia hii njia, so mtakuja kwa hii ama mwende hii side ingine, ndiposa mtupe nafasi hapo, na Mungu ni mwaminifu na atatenda mambo makuu, nĩ tondũ nĩ mwega. Ero cio ngĩ wĩ mũrathime, wĩ mũririkane, wĩ mũrũĩrĩre, wĩ mwarĩrĩrie, mwĩre wĩ mũrathime. Ithe tũtiragine na kĩambĩrĩria kĩerũ, ndigũtiragine na kĩambĩrĩria kĩerũ, ya kale yamefanya nini? Rwĩmbo rugaga atĩa? Nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndukinyiti ũgeni mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana. Mwĩre onawe karibu sana. Huguka mwana waku wa ũmotho na wa ũrĩo wĩre andũ erĩ atatũ karibu sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, iyo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na atũmũmũranirie ũnene nĩ ũrĩkũ. Iyo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu, irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. No wendo ũtuĩke mũnene, tuĩke mũnene, ĩnyiye wathike ũtungatĩre andũ othe. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu, irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Atũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu, irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na
Nanje swathithire Ngai igine gĩitĩka matata mathaka mekĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire arĩonaga na mĩnoga ciothe no Jesũ athaithire Ngai igĩne matata mathaka mekĩo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene ndahoya ũtũtherie no twamũre theria na ũnyamũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twĩ haha na ũndũ wa ũtugi na ũnene waku na twĩ haha nĩgetha tũgũtĩithie na njiarwa citũ rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũtungata waku na nĩ tondũ wa ũnene waku wĩra ũrĩa ngũruta reke ũgũtĩithie igongona rĩrĩa tũkũruta reke rĩkwambararithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni na uge na hinya Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Nĩndakena nĩ kũmuona na ndona mwena thayũ wa Ngai Pastor Monica nĩ akinyĩte nĩ ndorerwo hau kana nĩ akinyĩte Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha Nikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba andũ a ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ wega nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba andũ a ũhoti airĩtu mwĩtagwo ikeno na rĩrĩa mũikarĩte thĩ nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro aingĩ moigaga matirĩ nĩkĩ waiywo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwĩtagwo njamba airĩtu mwĩtagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nawe waiyũrirwo
nĩ thana ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ ngigue nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra kaingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na ingĩ kaingĩ moigaga matirĩ nĩndĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nowe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩ wega nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ thana nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake airĩtu mwetirwo ikeno mũkenage Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ugai Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kĩgoco tamũria nĩ wĩharĩirie tareke tũigue tiga ũigue andũ arĩa mekũmũbĩrũ kana arĩa mekũmũikia mbere
ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Ndwihurire ruhi rwega. Na wiri ucio muriganitie ni na ndiugaga no ngoce oguo. Ndeta ukwo muthi. Mwathani arogocwo. Rekei tuikare thi. Hallelujah. Ndĩrenda tuikare thĩ ithuothe, hatikagĩa andũ marũgamĩte, na ndĩrenda Pastor Monica akorwo wiki mũrango-inĩ, akorwo wiki gate-inĩ kana mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha. Acio angĩ othe tũingĩre thĩiniĩ, na arĩa tũikarĩte hau nja tuiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Njĩra ĩno nĩ ithere hanini nyone harĩa straight. Ona mũndũ wa kamera nĩ ekwehehera hanini, Ibra nĩ ekwehehera hanini, one ũguo. Ndĩrenda kuona mũico. One ũguo. Na nĩ mwendanĩte, Ngai amũrathime. Tulia Ngai munene. Gilide tulia Ngai. Ithuothe tulia Ngai. Amen, amen. Njĩra ĩyo nĩ njega. Njĩra ĩyo nĩ njega, barabara ĩyo nĩ njega. Hallelujah. Na ndĩrenda Pastor Monica akorwo wiki na kana gake, no nĩ ngũtũma Mama Siku Nyambura, sister yake, nĩgetha amũteithie na twĩgongona-inĩ, na ndikwenda movement. Ũguo akorwo nĩ gũikara thĩ gũikare thĩ. Na kule nja ndĩrona andũ marateng'era, angĩ marathi kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme, herete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩwe wathanĩte, nĩwe warĩtie, nĩwe ugĩte. Nĩtũgũthikagĩrĩria na nĩtũgwathĩkagĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgũmanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte no ũndũ wa gũkwambararia. Tũkĩte no ũndũ wa gũgũtũgĩria. Tũkĩte no ũndũ wa gũkwĩnyihĩria. Igongona rĩrĩa ngũruta, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Pastor Monica nĩ atwarirwo microphone harĩa mũrango-inĩ, marũgamĩte na sister yake Nyambura. Microphone iharĩrio na arua. Andũ nĩ makorwo mebangĩte wega. George ndikwenda hanini tu, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũinĩra rwĩmbo rũu, nĩ ndaigua nĩ rwega, na Ngai akũrathime. Twambe tũhorere. Na ona korwo mwĩna handũ mũngĩamba gũikara thĩ, tondũ Kamau nĩ endete gũikara thĩ, amba gũikare thĩ brother. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matarĩ gũikara thĩ no andũ a kamera. Hallelujah. Nĩ njũĩ mwetereire kũina nĩ kĩreko gĩcae. Tena mwana ndanyitagwo na njĩra yake. Nĩ mũĩ icio? Mwana ndanyitagwo. Na ndiĩ mwatungĩire. Nĩ rũhũragwo redio-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ tũkũgarũra hanini. Ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia hanini.
no ihinda rĩa gũgĩcũgia mwana torĩ gũgĩkinya. Haya, Pastor Monica ũkorũgame ha mũrango-inĩ ũyũ wa kanitha nĩwe njetereire, na ndĩrakwenda wĩ wiki ng'a na mwana waku. Na maroko ta hiki utigakorwo na kĩ, utigakorwo kahe andũ megũthiaga, he andũ mũgũthiaga. Nĩkĩ mwarora igũrũ kakwĩna kĩ? Tondũ handũ ha mũndore ndĩrona mũrorete haha, githĩ ti nĩ ndĩna igongona mũtindore? Kana he kũrĩa rĩerekeirio? Ngai arokĩgocwo gĩkũre maitho we. He hĩndĩ ĩgũkinya ũinamie maitho rore ha, ona niĩ hĩndĩ yakwa nĩ ĩgũkinya mũndore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene ũrĩa atoranagĩria andũ ake naguo. Ngai arogũtoranĩrio nawe, Ngai arokũririkanĩra rũciaro rwaku, na Ngai arorũcenjeria mũtũrĩre kuma ndagĩka-inĩ ĩno gũthiĩ na mbere. Kũrĩa ciana iranyitĩtwo mĩgwate nĩ twacirekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa ciana citũ irathĩrĩirio gĩkuũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arathime maciara ma nda yanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arorathima rũciaro rwa mũtumia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake, na rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Twarũgama ithenya-inĩ kuuga rũciaro rwa mũtumia rũtikũnyarirwo nĩ ndamathia. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nengera Pastor Monica microphone. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ nĩ ndĩrakũigua. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩu nĩ gũka ũroka, na harĩa ũroka hokagwo na mũtugo. Hatiũkagwo na kĩ? Hokagwo na kĩ? Mũtugo. Tondũ nĩ kiugo thĩinĩ wa Kũherethu 5. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ĩno ya Ngai, na mabataro marĩa ũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ũngĩcema nĩ umaga namo. Tondũ ũngĩtĩa nyũmba ya Ngai ndũgwatagwo nĩ kĩrumi, ũnyitagwo nĩ kĩrathimo. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ merĩ, nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩ? Nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩ? Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa ũngĩamũkĩra thĩinĩ wayo. No wamũkĩre wĩtigĩri wa gũtũũra wĩtigĩrĩte Ngai, no wamũkĩre ũtonga mũnene wa kũgocithia Ngai, na no wamũkĩre maũndũ maingĩ matiganĩte. Mũndũ nĩwe wĩthuragĩra kĩrĩa arenda kwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Monica, ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ na ũnjokerie, na nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ. Haleluya. Ũrorete kũ mwarĩ wa ithe witũ Monica Nyambura? Uga ndorete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndorete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wathiĩ gwĩka atĩa kuo? Ndathiĩ kũmathia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ndathiĩ kũmathia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na indo ciakwa ciothe, na indo ciakwa ciothe, na ũtonga wakwa wothe, na ũtonga wakwa wothe, na maciaro ma nda yakwa. na maciaro ma nda yakwa. Na korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ndungata ya Ngai rĩ, na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ndungata ya Ngai, no ũnyamũkĩrĩre maciara ma nda yakwa. no nyamũkĩire no ũnyamũkĩrĩre maciaro ma nda yakwa. Mwathani arogocwo. Ambĩrĩria kũingĩra rĩu kanitha na ũhiũhe. Korwo ndaiguo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, korwo ndetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, kĩrĩa ngũkũhũthĩra amũkĩra,
kiria ngukurehera nyumba-ini yaku amukira kiria ngukurehera nyumba-ini yaku amukira na tondu Ngai ni unjui na tondu Ngai ni unjui uturo-ini wakwa wothe uturo-ini wakwa wothe wana-ini wakwa wothe ni unjui wana-ini wakwa wothe ni unjui maciaro makwa ni megutuika magima nyumba-ini yaku maciaro makwa ni magutuika magima nyumba-ini yaku maciaro ma nda yakwa ni megutuika magima wira-ini waku maciaro ma nda yakwa ni magutuika magima nyumba-ini yaku kwi makinya ndatagararire no ruciaro ruru rwakwa rutigutagarara no ruciaro ruru rwakwa rutigutagarara kwi wira itarutire unyinyi-ini wakwa kwi wira itarutire unini-ini wakwa no ni ngutua matua mega na marumu no ni ngutua matua mega na marumu ati ruciaro rwakwa ni rukuruta wira uria itarutite unyinyi-ini ati maciaro makwa ni makuruta wira uria itarutire unini-ini kuhiriria o uguo roka. Bwana asifiwe sana. Kanitha badala imoko manyu na iguru muikarite thi. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndathiriria roho wa gutaukwo ni maundu ndukae gutigwo na thutha thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Uga thutha wakwa Pastor Monica nenie Monica Nyambura. Nenie Monica Nyambura. Na nĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩ ndaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtwarane nani. Ndahoya Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũtwarane nani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Okokai tu mũke mũkinye nginya hau nja-inĩ cia kĩgongona. Kĩgongona nĩ haha. Nja ya kĩgongona yambagĩrĩria haha. Bwana asifiwe sana. No hĩa cia kĩgongona ikoragwo thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, rũgama hau. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 12 133 Yesu wa kĩgongona eko. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciire ũũ. Pastor Dan ũndehere maguta. Mũndũ wa nja angĩgĩa ihu aciare mwana wa kahĩĩ agaikara mĩthenya 7 arĩ mũgiro. Aikare mũgiro ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri. Laini ya gatatũ. Na mũthenya wa 8 wakinya kahĩĩ kau karuithio. Ũguo nĩguo warĩ mũtugo wa Isiraeli gũtwara ciana kĩgongona-inĩ matukũ 7 mathira. Thikũ ya 8 mwana ũcio agatwarwo kĩgongona-inĩ. Na twarwo kĩgongona-inĩ nyina niwe wambaga gũthambio na gũtherio nigetha mwana acoke amũkĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩtũratwarana? Nĩtũratwarana? Haiya, nĩtũratwarana? Mũtikambĩrĩrie kũmboa. Ningĩ mũtumia ũcio acoke aikare matukũ mangĩ 33 nĩguo athirwo nĩ thahu wa thakame yake athere. Na ihinda-inĩ rĩu ndakanahutie kĩndũ kĩamũre. Pastor Monica, ihinda-inĩ rĩrĩa ũgĩte mwana no ngo hutĩtie kĩndũ kĩamũre? Ugaca. Aca.
Nogo hujeiria andũ a Ngai. Aca. Bwana asifiwe sana. Noga uingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Aca. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gwĩtĩkĩrĩka, kwamũrwo na gũtherio ta mũndũ wa nja, nĩgetha ũcoke wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Matukũ nĩ mathiru, mathaa nĩ mathiru, mahinda nĩ mathiru, no rĩu ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka we ũtonye nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ikinyu na nĩ rĩtĩkĩrĩku. Nengera maguta macio na ũnjĩkĩrĩre rũhĩa-inĩ rũu Pastor Dan. Ningĩ mũtumia ũcio acoke aikare matukũ mangĩ 33 nĩguo athirwo nĩ thahu wa thakame yake athere. Na ihinda-inĩ rĩu ndakanahutie kĩndũ kĩamũre kana atonye handũ harĩa haamũre o nginya rĩrĩa matukũ make ma gũtherio makahinga. Mwathani arogocwo. Mũitĩrĩirio maguta ndungata ici. Ni wega, ni wega. Hejera hanini jethero kidogo tu. Pastor Monica kuhiriria haha. Nyita microphone neno tukasifu. Ndatheria mutumia uyu na maguta matheru na niekire uria kwagĩrĩire matuko 8 mathira. Na rĩu ndĩrenda kũmwĩhokera gũcoka wĩra-inĩ wake tondũ nĩ arahingĩtwo nĩ mũhingo wa gũciara. No rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndangĩretĩkĩrĩkire kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mũgiro wa maĩ na thakame, nĩ tondũ wa mũgiro wa thakame na maĩ. No rĩu niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ ndamũtheria na ndamwamũra na ndamwĩtĩkĩria gũcoka ũtungata. TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV. Iratu icio Ngai Mũriũ ukaha Eileen kuja hapa Eileen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Nĩkĩ mũrakira? Ũngĩkaranga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgacirithĩrio nĩ tondũ wa thahu wa thakame na maĩ. Ndagũtheria na ndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Rĩu tokĩra ũngĩrĩre maciaro maku. Pastor Dan, negera Reverend maguta ũndehere indo icio ona njigĩte kando cireha. Bwana asifiwe sana. Joji Kieriũka nguhe wĩra mwena Pastor Mwai. Na ndukambe kũingĩra.
Bara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngĩokete. Kamwathie kamwanoga toya igĩtĩ gĩkĩ mũrehe haha kĩu gĩakwa na muoere mamu gĩake onake nĩ egũthama hanini tũrĩkie igongona. Ũkanerigwo nawe rigwo haya kĩina irũ rĩa mũĩ. Hallelujah. Nĩ marigwo nĩ rwĩmbo rũrĩa moĩ marũmenya nĩ mekũina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe. Twamũtheria na nĩ twamũcokia wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo sadaka ciake mĩhothi yake rĩu no yamũkĩrĩke. Hallelujah. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria nĩ kĩmwe. Nĩ wĩcirĩtie wega ũhoro wa kũhanda kana kũheana mwana kĩgongona-inĩ? Rĩu kĩu kĩroima ngoro-inĩ yaku ndigũkwĩra. Negera ngũbia Pastor Dan. Ndũkanoige ndoigire ũrĩa Bishop ekire atĩa? Wenda njĩkĩre yo ndune no njega ke njĩkĩre yo. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩbagia matũ mũno. Andũ matikuona igongona mekuona matũ mabage. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩcirĩtie wega ũhoro wa kũheana mwana waku kĩgongona-inĩ? Ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie. Uga ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie wega. Ĩĩ nĩ ndĩcirĩtie wega. Wakirire ũgĩciria atĩa ũhoro wa kũheana mwana kĩgongona-inĩ? Ingĩaga kũmũheana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩakuoywo nĩ kĩgongona gĩa thĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kũheana mwana kĩgongona-inĩ ti ũndũ ũmwe na kũiyũkia mwana na ti ũndũ ũmwe na kũhanda mwana. Ingĩgagwĩtia mwana ũyũ atua iria na arĩkia kuonga-rĩ nĩ ũkamũnengera twĩ hamwe na mũtumia ũyũ wakwa? Tondũ nĩ ithuĩ arĩithi na nĩ ithuĩ athĩnjĩri. Ihinda rĩrĩ Ngai atwĩhokeire. Ũka haha mwarĩ wa ithe witũ, ũko ndũreharĩirie kũrera nĩ haku. Ona ithuĩ nĩ tũkũrire tũkũbatara gũciarirwo tũkareherwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ingĩgagwĩtia mwana ũyũ atua iria-rĩ nĩ ũkamũnengera? Ĩĩ nĩ ngakũnengera. Uga ĩĩ nĩ ngakũnengera. Ĩĩ nĩ ngakũnengera. Mwathani arogocwo. Kanitha hũrai rũhĩ. Kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩgatua matua ma kũrera mwana ũyũ kĩrerere, mwana ũyũ nĩ ũkagĩa na thĩna na wĩra wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai? Aca.
wa kuhunjia ĩĩ tutire mihingo na tutire kioho tutingiuga akorwo ari kigongona-inĩ gĩkĩ to rika-inĩ rĩake na mahinda-inĩ make akĩgacĩra akinye ta ithuĩ tutiũĩ gũgakorwo gũtariĩ atĩa. Ũguo ndũkanohe mwana waku ũtungata-inĩ ũkĩmwĩraga ndũkanathame ndini cia cũguo, ndũkanathame kanitha ka bamĩrĩ, ndũkanathiĩ kanitha ĩngĩ gũkũ gũtirĩ ndini ĩngĩ, tũtithomaga ndini cigana katiguo mwĩragwo. Haiya, andũ a Ngai Mwathani arogocwo, tiguo mwĩragwo. Ithuĩ tũtirĩ mũgiro. Pastor Dan, ndehera gĩthii, negera Pastor Mwai maguta, ũndehere gĩthii kĩa white na kĩ harĩa. Nĩkĩo kĩu, nĩkĩo gĩkĩ. Abotige gũitĩrĩrio maguta. Ndĩrenda gwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ nguo ya ũthĩnjĩri, nĩ nguo ya ũnabii, na nĩyo nguo ĩrĩa Jesu Kristo ahumbirwo mũciĩ ũthamaki-inĩ wa Herode. Nĩ nguo ĩkoragwo ĩkuĩte kĩnyũrũri, na nĩkĩo wonaga na wanyũrũria ndimakaga ndaririkana gĩthii kĩa wĩra wa Ngai. Nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte kũmenwo, na nĩkĩo wonaga na ndamenwo ndiĩyũragĩria na ndiĩyaragĩrĩria, njaragĩrĩrio nĩ Ngai. Nĩkĩo wonaga na ndokĩrĩrwo ndikoragwo na ihinda rĩa kwĩyorotera kana kwĩyũrĩria. Nĩ nguo ya ũtungata. Neno nĩ tama ĩmwe yerĩa Jesu Kristo arĩirwo mũharatĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ Mariamu mahinda marĩa aciarirwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli mahinda marĩa atwarirwo kĩgongona-inĩ nĩ nyina, atwarirwo nĩ tondũ nyina nĩ arĩ na kĩrĩko na Ngai, na nĩ arĩ na ihoya rĩa ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ ingĩtĩkĩrĩka nĩwe ukahe mwana, nĩngagũcokeria mwana ũyũ nyũmba-inĩ yaku na atuĩke ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ta ũrĩa nguo ĩrĩa Samueli yahumbagwo o mwaka yakoragwo ĩrĩ nguo ya kĩnyũrũri. Tondu wa mĩario ĩyo twaria na twarĩkanĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũikara thĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩgũcoka thutha hanini. Haya, rwĩmbo rĩu. Ũkanginya o haha ũturie maru haha nguo-inĩ ĩno. Turia maru hau na ũigĩrĩre mwana waku hau na ũmũtire wega na mũto. Thank you Lord. Mũkomie hau. Oya microphone kidogo tu, uga ciugo ici. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndakũhe mwana ũyũ. Ndakũhe mwana ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera ũtungata mũnene. Ndamwĩhokera ũtungata mũnene. Mahinda-inĩ make. Mahinda-inĩ make. Wĩra ũrĩa itakũruta. Wĩra ũrĩa itakũruta. Mwana ũyũ nĩ ekũruta. Mwana ũyũ nĩ akũruta. Kũrĩa itegũkinya kũhunjia. Kũrĩa itegũkinya kũhunjia. Mwana ũyũ nĩ ekũhunjia. Mwana ũyũ nĩ akũhunjia. Kũrĩa itegũkinya kwaria ũnene waku. Kũrĩa itegũkinya kwaria ũnene waku. Mwana ũyũ nĩ ekwaria. Mwana ũyũ nĩ akwaria. Nĩwe ndanengera mwana ũyũ. Nĩwe ndanengera mwana ũyũ. Mũrĩithie. Mũrĩithie. Mũtungate. Ũtungate. No mũmenyerere. No mũmenyerere. Nĩ ngũmũtuithia iria. Nĩ ngũmũtuithia iria. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Angĩkabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Angĩkabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndirĩ na mbara nake. Ndirĩ na mbara nake. Ndamũhumba nguo. Ndamũhumba nguo. Ya gwĩtĩkĩrĩka. Ya gwĩtĩkĩrĩka. Ndamũhumba nguo. Ndamũhumba nguo. Ya gũtĩĩka. Ya gũtĩĩka. Akũrĩ akĩendagwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akorwo akĩendagwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ. Niĩ ndarĩruta kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ. Ndarĩruta kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ. Ndigithũkanĩtie mwana ũyũ na maũndũ ma thĩ. Ndigithũkanĩtie mwana ũyũ na maũndũ ma thĩ. Ũyũ nĩ ekũhunjia kiugo gĩaku. Ũyũ nĩ akũhunjia kiugo gĩaku. Ũyũ nĩ mũnabii. Ũyũ nĩ mũnabii. Ndamwĩta Debora Wambui. Ndamwĩta Debora Wambui. Na ndamũhanda kĩgongona-inĩ. Ndamũhanda kĩgongona-inĩ. Debora nĩwe watuithanagia cira. Debora nĩwe watuithanagia cira. Thĩinĩ wa Isiraeli tene. Thĩinĩ wa Isiraeli tene. Nĩ amacirĩrĩire. Nĩ amacirĩrĩire. Nĩ amahoeire. Nĩ amahoeire. Nĩ atũmire maririkanwo nĩ Ngai. Nĩ atũmire maririkanwo nĩ Ngai. Rika rĩa Debora Wambui. Debora Wambui. Rĩothe rĩrĩtungataga Ngai. Rĩothe rĩrĩtungataga Ngai. Arĩa maciarirwo ithaa rĩmwe. Arĩa maciarirwo ithaa rĩmwe. Mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. Ndagĩka-inĩ ĩmwe. Ndagĩka-inĩ ĩmwe. Kiumia-inĩ o kĩmwe. Kiumia-inĩ o kĩmwe. Mweri-inĩ o ũmwe. Mweri-inĩ ũmwe. Ciana icio ciothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ciana icio ciothe ndaria kĩrathimo igũrũ wacio. Na ndacineana kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Na ndacineana kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Mũharatĩ-inĩ. Mũharatĩ-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Wĩra-inĩ waku. Wĩra-inĩ waku. Mũharatĩ-inĩ nĩ kuga thĩna-inĩ. Mũharatĩ-inĩ nĩ kuga thĩna-inĩ. No ũrĩmũrutaga kuo. No ũrĩmũrutaga kuo. No ũrĩmwaragĩrĩria. Nĩ ũrĩmwaragĩrĩria. Ta ũrĩa warĩrĩirie mũrũguo. Ta ũrĩa warĩirie. Ona aciarĩrwo mũharatĩ. Ona aciarĩirwo mũharatĩ. Ndagire kũhunjia thĩ yothe. Ndagire kũhunjia thĩ yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndĩrenda tama ũcio rĩu nĩguo tama iyo ya white. Bwana asifiwe sana. Kwĩrorera tũtatuĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ciana iria iraciarwo twacioha tama wa wana kũgerera harĩ Debora mũthiũrũrũkĩrie cuka ũcio. Twamũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Kanitha oigai ameni. Twamũhumba tama wa wana. Twamũtua rũrĩra rwa waganu kĩgongona-inĩ. Ithuĩ nĩ tweheirie kĩgongona-inĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũitĩire thakame kĩgongona-inĩ. Ithuĩ nĩ twĩkĩte maũndũ mategũkũgocithia kĩgongona-inĩ. No rũciaro rũrũ rũtigũtungata ũrĩa ithuĩ tũtungatĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ithuĩ nĩ twĩhĩtie na tũkoina maathani ma Ngai kĩgongona-inĩ. Ithuĩ nĩ tũnyararithĩtie Ngai. Ithuĩ nĩ twaganĩire igongona-inĩ.
no nĩ twahoya kũrekerwo. No rũciaro rũrũ, ciana iria iciarĩtwo na iria igũciarwo thutha ũyũ, kũgerera harĩ Debora Wambui, nĩ twacioha tama wa wana. Tama wa wana nĩ kuuga nĩ marĩrio kiugo kĩega, nĩ mahumbwo nguo ya ũhonokio, na mahumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Ũguo aya matigũtungata ũrĩa tũtungatĩte, megũtungata matĩithie Ngai ũrĩa we, magocithie Ngai wa igũrũ, na kũrĩa twahĩtirie matikũhĩtia. Nĩ twatua rũrĩra rwa waganu, nĩ twatua rũrĩra rwa mehia, twarũhanda kũrĩ ciana citũ kũgerera harĩ Debora, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyitĩrĩra mũthĩgi ũcio na moko merĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, uga ũguo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ niĩ nderehe kĩgongona-inĩ, nĩ niĩ nderehe kĩgongona-inĩ, na nĩ niĩ ndahanda na ndahotha mwana wakwa kĩgongona-inĩ, na nĩ niĩ ndahanda na ndahotha mwana wakwa kĩgongona-inĩ. Ndarũgama ũguo moko matheri, rũgama. Mũnyitĩrĩre. Ndarũgama ũguo moko matheri, moko matheri, no ndĩnyitĩrĩire hĩa-inĩ cia kĩgongona, ndĩnyitĩrĩire tu hĩa cia kĩgongona, ndĩnyitĩrĩire mũthĩgi-inĩ wa ũthĩnjĩri, ndĩnyitĩrĩire tu mũthĩgi-inĩ wa ũthĩnjĩri, ũrĩa ũtathiragwo nĩ hinya, ũrĩa ũtathiragwo nĩ hinya, ũrĩa ũtagaga ũhonokio. ũrĩa ũtagaga ũhonokio. Hotanĩra rũciaro rwakwa, hotanĩra rũciaro rwakwa, nĩ ndarũneana moko-inĩ maku. nĩ ndarũneana moko-inĩ maku. Ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmahe, ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmahe, ndinarũneana nĩ kwaga gĩa kũmarera, ndinamaneana nĩ kwaga gĩa kũmarera, no ndarũneana nĩ tondũ wa gũkwenda Ngai. ndamaneana nĩ ũndũ wa gũkwenda Ngai. Ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri nyũmba-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri nda-inĩ yakwa, ndahanda ũthĩnjĩri kũrĩ ciana ciakwa, ndahanda ũthĩnjĩri kwĩ ciana ciakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Mũtheru. Reverend Lecho, nengereria mwana ũyũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũhoro wa ma. Ndamwamũkĩra ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Gĩthũrai 44. Atigwo kuo nĩ nyina nenyitĩrĩra mũthĩgi no imathiĩ. Amũneana moko-inĩ maku Ngai, ũmũrĩithie ta ũrĩa wanarĩithia ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ũmũtungate no ũmũmenyerere arĩ we, ũmũtũũrie wega-inĩ waku Ngai. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ũrĩa wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ, nĩ ndamũkĩra mwana ũyũ na ngatho, nĩ ndamũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩaheanwo kĩgongona-inĩ na ngatho. Jehova mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, mwana ũyũ ndamwamũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndĩmuohete tama wa wana, nĩ ndĩmũtheretie na maguta matheru, ngamwathĩrĩria ũtugi na ũtungata wa Ngai, na ngamwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia. Nĩ kũgacĩra marika-inĩ make, nĩ gwĩtĩkĩrĩka marika-inĩ make. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa nĩ yaku Ngai, mwana ũyũ nĩ egwĩtĩkĩrĩka. Ndahũthia rũrĩmĩ rwake, ndahũthia meciria make,
ndahothia muthiire na mumagarire wake agigutungata ni tondu ni uri hinya na tondu ni uri tha muriithi mwega igwirira mwana uyu tha ithue ni twaganiire kigongona-ini ruciaro ruru rutikwaganira kigongona-ini ithue ni tuiyeire kigongona-ini ithue ruciaro ruru ndoiga rutikuiya kigongona-ini ni ndatua rurira kugerera hari Debora Wambui rurira rwa mawaganu rurira rwa uiti wa thakame rurira rwa uragani no ndamuhanda kiugo-ini giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka ndaririkana nyina wa mwana uyu ndoiga murathime no muririkane moko make ni ndamatheria maguru make ni ndametiria hinya rurimi rwake ni ndarugarura meciria make ni ndamagarura ndamutheria na ndamwamura na thakame ya gaturume iria iraitikire mutharaba iguru ta muriithi na ta muthinjiri ti theru ni thaite mwana uyu ta mawa wana ni akomio kigongona-ini kinyururi giothe anginyururio nakio ni mwehereirie ruo ruothe angierekerio ni uruninite ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga mukira mwana uyu ndamukira ta muriithi na ta muthinjiri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kwihumba kwa Debora Wambui ni kigongona githomo giake ni kigongona kuria na kunyua gwake ni kigongona twika wa ku provide ni tondu wi Ngai na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho amen mukabe kumuneana ndaria kirathimo iguru ria Monica na ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaria kirathimo iguru ria Rachel thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru utugi wa Ngai utwarane hamwe na inyui mukiumagara na mukihunduka micii kwanyu Ngai toria amenyagirira andu ake aromumenyerera Ngai toria agitagira andu ake aromugitira Ngai toria aiyuragiriria andu ake aromuyuririria Ngai toria aririkanaga andu ake aromuririkana muthamaki wa thamaki uria ugitagira andu ake aromugitira thayo no tugi wa Ngai irogia hamwe na inyui igongona rianyu rirotwika ria gwitikirika maitho-ini ma Ngai igongona rianyu rirotwika ria gwitikirika igongona rianyu rirotwika ria gwitikirika ria kuheana mwana kigongona-ini kia Ngai utugi no tungata wa kuma kihumo kianyu uria wathiriirio utungata na ni utungata munene no tungata wiruo Ngai arotuma ukinyanire na hari inyu mutegukinyia njiarwa cianyu ni igukinyia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru abararia imoko manyu inyuothe kanitha toria Ngai uturaga muoyo ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi na igongona ria muthenya wa umuthi Ngai ndahitha atumia aya ndahitha athuri aya anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku aria mena mahudaria kirathimo iguru ria mahu maria makuite aria maciarite ciana ciana mieri 3 gucoka na thi ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao na ni tondu wa wihokeku waku Ngai wigocithie na wionanie matuko-ini ma Herode ciana ni cioragirwo matuko-ini ma Musa ciana ni cioragirwo na cioragagwo ikinyitie mieri 3 gutire ciana ikuragwo ni daimono gutire ciana igukua cioragitwo kuma kusimu gikuo gia kuma kusimu gia kunina ciana ni twagikania thiini wa ritwa ria Jesu kugerera igongona riri muriithi mwega magongona mothe marutagwo ma kuiya ciana ona ciana kura micii na kwagwo kwao micii ona ciana gukua ikuo itaraereweka ni ndakanja ikuo ciothe ona kungigia thamaki maretia thakame ciana cia kigongona giki gutire ikurutwo igongona ciana cia kigongona giki gutire iguthira ndamathiriria thakame ya gaturume na ndamathiriria mwaki wa Roho Mutheru na ni tondu wa utugi no nene waku ndugamite ithenya-ini ria kirindi giki mwathani ndaria kirathimo iguru ria Pastor Monica ndaria kirathimo iguru ria ciana ciake
ndaria kirathimo iguru ria utungata wake na ndaria kirathimo iguru ria mikire yake yothe ya maundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Mutikihurire Jesu witu ruhi. Bwana asifiwe sana. Uyu ureciria ta ukuroria ku. Tukiucokerie Pastor Daniel akiuige. Mwathani arogocwo. Kabora. Mwathani arogocwo. Rugamai na iguru kanitha. Wambararie moko maku na iguru. Wambararirie mwana uyu wa Pastor Monica uge wa mwihokera utungata wa Ngai. Uga Debora wa Mbui twakwihokera utungata wa Ngai. Kiu ni kia Bishop uga giaku kiumite ngoro thiini. Kora kiugo uria ndakwira nduri ndungi ungiongerera we. Neana mwana uyu moko-ini ma Ngai, warie kirathimo iguru riake, warie utugi wa Ngai iguru riake na warie utungata wa Ngai iguru riake. Tumura kanua gaku. Na aria makanjaga matige gukanja. Ndugacemania na gikuo barabara-ini. Gia na rurimi rwa kirathimo. Eheria rurimi rwa uiru thiini waku. Eheria ciugo cia kuraga thiini waku. Niwe uguthira. Kigongona kia Ngai gitiorotekaga. Tumura ciugo iraiguika. Gweta Debora wa Mbui uge ndamuneana moko-ini ma Ngai na ndamwathiriria utungata wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thank you, Lord. Ni maheagwo aria mahoyaga, ni maheagwo aria mahoyaga, ni maheagwo aria mahoyaga, na Jesu mwene niwe woile. Haleluya, Jesu, haleluya, haleluya, Jesu, haleluya.
mambararagio aria haleluya mambararagio haleluya mambararagio haleluya. Thank you. Gwenda gacucu wa kigongona okerathime gacucu gake sijui yako saidi gani nigetha nyume undu-ini ucio ndimuri undu-ini uria ungi tugwika tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Cucu wa kigongona eha ni okerathime gacucu gake. Ni ndaruta wira wakwa ta muthinjiri kidogo tu George ndakohata mawa wana na wira uria tutarutite nimekuruta mwathani arogocwo okorwo ithu tutungatite kigongona-ini turi arakaru ruru ruciaro rutigutungata rwi rurakaru. Bwana asifiwe sana. Akorwo ithu ni twaganire kigongona-ini ruru rutikwagana ni twatua ki ndika ni muranyita Sasa kigongona karibu o mahoya tu munengere microphone tondu wina power iguru ria mwana waku Monica wina hinya iguru ria ritwa riri ukoha horogame urorete kanitha wa Ngai walie kirathimo iguru ria Monica walie kirathimo iguru ria ruciaro rwake. Hoya hoya Ngai otori uturaga muoyo danyiha mbere yaku Ngai ndagutia we mutheru Ngai we wihuritwo ni tha nyingi ndagutia ngoro yakwa na meciria makwa itikuete uritu wa igongona riri no through Roho Mutheru ni kuri iguru ria hinguka ni kuri iguru ria onania Ngai ni ndagutia ni ndungata yaku Monica. Thank you mwathani, thank you Ngai. Otoria kiugo giaku kirauga nduri hindi mbeũ yaku ikora Rabi Jehova ndahura muhuri muthenya wa umuthi ndahura muhuri ndi mbere ya andu aku Ngai. Oh Rabi Mesia Baba hori makiandara babura mensori mariandara baburianda. Oh Jehovah God hindirianda hori bashua hindiri bakuta Porra bachakala baburianda. Oh Ngai Autia Ngai autia mwathani ndugambite mbere ya ndungata yaku ndugambite mbere ya andu aku kiuga we niwe Ngai na niwe nguturira matuko makwa mothe. Ine thengio nĩ rũciaro rwa nda yakwa thengio kĩuma gĩa thayũ ithe Ngai nĩ ũrutaga mũndũ andũ atarĩ ũkamũkinyia harĩa agĩrĩire ũndũ wa gũkwĩaka ũndũ wa gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũgwĩtigĩra nĩ ndacokia ngatho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Monica na nyũmba yake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Deborah Boy ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Rachel Wakari ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Monica. Ngai wa muoyo Jehova Ngai atunu niwe Ngai adumagwo thibaraitsari baburianda turi tikira Rabi Ngai wakwa mwathi wakwa ninditikira onanie ndi mbere yaku mwana uyu ni andu akigongona-ini
toria Samueli atirwo kigongona-inĩ na niĩ nĩndĩtĩkĩra ndamwathĩrĩria nyũmba-inĩ yaku ũtungata wa magegania rĩtwa rĩrĩ Debora rĩatũire mũgandi-inĩ haumagĩrĩrwo nĩwe aya gwokĩrĩra nĩwe na gatuĩka ũteithio wa Isiraeli through mwana ũyũ Ngai. Rekia nyũmba yakwa yothe rũciaro rwakwa ruothe hajuku yakwothe Baba ona tũtuku Baba rũture rũya gwokĩrĩra nĩ Debora. Nĩ thengio Mwathani umagĩrĩra mwana ũyũ Ngai na cioneki na iroto. Nĩ ndagũtĩĩa ndaria kĩrathimo rũirigo rwa thakame yaku hinya na ũhoti waku Ngai through ũndũ ũyũ Baba wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wacenjia mũtũrĩre wa Monica naguo ũtungata wake ũkĩrĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩ thengio Mwathani ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa ndungata yaku. Thengio Jehova Ngai marathime no meke wega. Amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Nĩndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Ona rĩu niĩ nĩngwendete mũno ritha ciaku. Nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya. Niĩ ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie. Ona rĩu niĩ nĩngendete mũno ritha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na
utheri ucio na gwakenia nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende no Mwathani na utheri waku mwega ũndongorie na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa niĩ Ngai wothe wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo ũtugi wa thakame na ĩnĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthĩ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũũrie ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩndũgĩthirie Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndure nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Yorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ngoikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi iũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ ndũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke rũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia
ciake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe akĩrĩkanĩro gĩaku rũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie tamaconorithirie nduru ithandũkũ kĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani tondũ mehokete mĩhianano twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ nĩ thengio nĩ kwamũkĩra mũnabii waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru uga kuma ngoro-inĩ yaku twoiga wĩ mũtheru Ngai na twoiga ndũcenjagia Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndungata na ngombo ya wĩra waku Debora mũnabii wĩra ũrĩa gũkũrutĩra nĩ ũgũgũtĩithia nĩ ũgũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Simeoni agikenio nĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo akĩiyũkia Jesu Kristo moko-inĩ make akiuga gũkena na kũrathimwo nĩ Isiraeli no akiuga we nĩ akenete nĩ kuona kũhonokio gwa Isiraeli moko-inĩ make akĩamũkĩra Jesu na akĩmũiyũkia na agĩthiĩ agĩtaranĩrio hamwe na arĩa manakoma wĩra waku ndũkwaga andũ a kũũruta ũtungata ũyũ ndũkwaga andũ a gũtungata twanathinĩkanio nĩ aingĩ no nĩwe wĩhandĩire mbeũ twanatiganio nĩ aingĩ no nĩwe wĩhandĩire mbeũ ti itherũ wĩra nĩ waku ũyũ Ngai ona no kũrĩ marethagathaga kumagara ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao no kũrĩ marethagathaga kũingĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Debora nĩ ngwamũkĩrĩte ũtungata-inĩ wa Ngai na ngagoca Ngai wa igũrũ ũrĩa wanjĩhokera we nĩ tondũ wĩra wa Ngai kĩũmbe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. O haha Debora arĩ noho kũrehe kĩheo gĩaku tũikarĩte o haha cũcũ ndũkanoge na wanoga no ikarĩra gatĩ karĩa nĩgetha ndĩkĩrĩrie igongona rĩothe kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo kĩa Debora kĩrehe haha ũkĩige kĩgongona-inĩ
na ndukanengere nyina wa Debora kiheo ni kia Debora ona ni wokira no igwa ni ugwetirwo muno wewe murathime murathime twina ngatho ni undu wa muoyo twina ngatho ni undu wa muoyo botige hanini kamwarikia mutikwihariirie na iheo no tirico kwihariirie tukinyie horo ucio hau mutigike haraka niki hindi ya kuruta mukoo mukigucia guo. Thank you. iheo ciothe kiria wina kio turarehe haha gutire kiheo gikuneanwo kando yote ikuje hapa.
kidogo tu iheo ciothe nicio njetereire haha, ona kana nĩ makanitha kana nĩ ngurubu kana nĩ Githurai 44 Njathai-inĩ Kawangware, iheo ciothe nĩciũke haha nigetha ndĩkĩrĩrie igongona wega. Kĩrĩa ũkũreheire Pastor Monica kana ũrĩa mũkũbangĩte mũrehe indo icio haha. Thank you. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndĩrenda kũheana namba ya Pastor Monica na ndiandĩkĩirwo handũ. Pastor Dan, nyandĩkĩra handũ. Ole, Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ndukoime haha onengere Pastor Monica kĩheo na hau nyunjure. Iheo irarehwo ha. Irarehwo ha. Na wareherwo ndukoe. Umwire twara kĩgongona-inĩ nĩngagĩra kuo. Icokie ihoreru. Sawa sawa. Tondũ iratwaragwo kĩgongona-inĩ, twara kĩgongona-inĩ, ũthiĩ ũige kuo, nĩngathi kuoya kuo. Namba ya thimũ ũngĩenda kũhũthĩra aroiga tũhũthĩre ya Reverend, ĩyo ndĩmĩũĩ na mũtwe. Yakwa ndũkwenda ĩhũthĩrwo. Niĩ ndikinyagia. Ngai. No Ngai. Mwathani arogocwo. Namba ya thimũ ya our mom, Reverend Lecho, kana Bishop, Honorable Bishop RK. Ni 0721 237 982. 0721 237 982. Ũngĩikia kĩndũ namba-inĩ ĩyo arĩ kĩheo kĩa Pastor Monica, uga nĩ kĩheo kĩa Pastor Monica. Ona ũngĩhũthĩra pay bill number 41981, uge nĩ kĩheo kĩa Pastor kana wandĩke Monica, icio no igũkinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ndĩrĩ ngarari ya mbeca, na hatirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku kuma Pastor Dani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ ajiona ciringi. Ona Pastor Monica ndarĩ ajiona ciringi. Na ingĩamũtũmire bengi, athiaga magũrũ ndiamũheaga tigiti. Nathiĩ kũgĩra mbeca kana kũi. Ũguo wĩra ũyũ ũrona akĩruta ti hĩndĩ ambĩrĩria, na mũndũ nĩ akinyagĩrĩrwo hĩndĩ yake ya kũrĩhwo. Toria mũndũ ũcio ũikarĩte thĩ nĩ ũgũtarire we. Kana ũnogire. Tamurie kana ndũraigua wega. Mĩĩrĩ nĩ ĩkoragwo na maũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo iheo ciothe no wĩkĩre namba-inĩ ya Reverend Lecho 0721 237 982 kana 0720 ya Bishop reke ndĩikie ho onoko ndigũtarĩtwo 44 34 64 0722 470 544. Ona waikia pay bill namba-inĩ wandĩke Monica no igũkinya. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ngucanio ya mbeca. Bwana asifiwe sana. Na tũtikararanagia ũrĩa tũiguanĩra, nĩ tũiguanĩra. Nĩ wokĩra mũnabii wa Ngai. Wĩ mwega. Wĩ mũhoro. Anabii matigĩranagia wĩ mwega. Nĩ wĩ mũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega.
na Ngai witũ aromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Pastor Daniel, indo ici wĩkĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũcige na hau wabici ũkana gĩkabũ ambararia imoko manyu indo-inĩ ici. Ndatheria iheo ici na thakame theru ya Gatũrũme na ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Kũngĩkorwo kũrĩ kĩheo kĩrongoreirio ũndũ ũngĩ, ndagarũra meciria na mĩkĩre ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa iheo ici, ndacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndacitheria na thakame ya Gatũrũme, na ndetĩkia nĩ ikũruta wĩra wa gũgũtĩithia na wĩra wa gũkũgocithia Ngai. Twaruta igongona rĩmwe rĩa thakame ya Jesu Kristo, nĩyo yatheria indo ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Nĩndaheana namba ya Reverend Lechos 0721 237 982 na ndona andũ nĩmambĩrĩria gũtũmĩra na ndũkũige nĩ ciaku wanjiri kwĩra Monica gũthũkĩte mũno nĩ cia igongona. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa gĩothe gĩgũka hau ũmũthĩ ũmenye nĩ kĩa mũthenya ũrĩkũ. Mũndũ ũrĩa ũgayaga no mzee anakatiaga kwa mita gĩcunjĩ gĩa 10 tu nokĩo ndĩtinagĩria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Amũkĩrai kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na toguo kwahandwo mũnabii wa Ngai kĩgongona-inĩ, ciana cianyu nĩ ciohorwo, rũciaro rwanyu nĩ ruohorwo, ciana cianyu nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũgĩũka kũrora Debora wa Mbũi, ceragĩra ciana cia andũ aya ũkamarĩria na iroto na cioneki, ona ũkegocithia nao. Arĩa mataiguaga gĩthomo mambĩrĩria kũigua gĩthomo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Eobu nĩ andũ mena ũiru. Eobu ti andũ mena gĩkeno kĩe. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie niĩ na kaũndũ karĩa nyuma nako karitũ nĩ gathira. Niĩ no ngorwo ndirendaga mwana ũcio aheana ũreke akĩheanwo. Ndũĩ nĩ mwaragia. Mwĩre ũrĩa ndĩrarĩtie nĩ ndoigwo. Mwana nĩ wa Ngai. Mwana nĩ wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre ndireciirĩtie ũguo, no niĩ ndikwĩricũkwo. Wĩra ũrĩa njirĩire kũrutĩra Ngai no ngũmũrutĩra. Ũtungata arĩa njirĩte nĩ ngũtungata no ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohingũra njĩra cianyu, Ngai arohingũra mawĩra manyu, Ngai arohingũra biacara cianyu, Ngai arohingũra mĩciĩ yanyu na ciana cianyu kũrĩa inyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndera Saitani acirekie. Ndarĩrĩria ciana cianyu ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mena ciana irwaraga na ciana ndwaru, ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ciana cianyu nĩ honie, ciĩ mĩciĩ-inĩ, ciĩ mathibitarĩ-inĩ, megũkũ kanitha-inĩ, ndoiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana meharĩirie gũtapa anointing ĩno ya kwamũra ciana. Oyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkaige guoko thĩ o ũguo ũrĩ ũke ũnge. No kĩmenye kũngeithia ti kũngeithia moko mathe. Niĩ ndinaga rwĩmbo rũu moko matherithie. Kawangeithia na nyinyi atĩ andũ gũgĩtũma aya meke atĩ. No nĩ ũkũrehe ingĩ George. Ĩni. Tigai gũkũnja, kũnjũrai mbeca icio o nĩ ũguo. Kũnjũra ũguo ũyũ akũnjũrĩte. Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Kana nĩ ici. Wimbo
George. Haijawa rahisi. Shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Oh, ametutendea mema. Shukuru ni Bwana mwema. Oh, shukuru ni Bwana ni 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 mwema. Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, umenibeba, kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, Umenibeba. umenibeba, Umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. you have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Done me well, you have done. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda Mema, umenitenda mema, Yesu. mwana nidoka kuga ni wega, ndutumanetie kuraihu. Watirire kĩhinga kĩaya. Mwana nidoka kuga ni wega, wendo witũ ndũnanjia. Nĩkĩo twakwĩra mwana nidoka kuga ni wega, ndutumanetie kuraihu, wendo witũ ndũnanjia. Genga kiarĩrĩire
Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnatia wambĩrĩirie kĩhinga kĩraya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnatia wambĩrĩirie kĩhinga kĩraya. Ciĩranĩro cia Ngai Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kaikũikũrũkia haha thĩ nĩgetha Reverend one ha gũikara hau ũguo. Haleluya. Kei tuikare thĩ. Ndĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai ekũhete na ekũnjĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega kwaga kuongerera kana kũrutaruta kana tiguo andũ a Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, maũndũ ma Alawii 12 thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. No rĩrĩ, agĩciara mwana wa kairĩtu rĩ, agaikara arĩ mũgiro ciumia 2 o ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda rĩake rĩa mweri, agĩcoke aikare matukũ mangĩ 66 nĩguo athire thahu wa thakame yake athere. Githĩ kũu tũtithengire? Na hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma gũtherio makahinga, ma kahĩĩ kana ma kairĩtu, agagĩtwara gatũrũme. Ndehera gatũrũme gakwa. Tĩnjigire kũ na ndũkuonete? Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko moigĩte. Irene nĩwe ũthire na kĩbeti. Mwĩre nĩho mbeca irĩ. Ndingĩkĩria hau. Mũndũ mũũgĩ nĩ mũ? Irene Mwangi. Wewe wetereirwo ũrehe kĩbeti kĩa pastor waku. Haya.
na hindi iria matuko make magutherio makahinga makahi kana makairitu agagitwara gaturume ka mwaka umwe gagatuike ihaki ria njino niguo murenda njoke ha iguru thengio Ngai amurathime gagatuike ihaki ria njino na ndutura itari nguru kana ndirahugi ituike igongona ria mehia. Bwana asifiwe sana. Asitware muromo-ini wa hema ya gutunganwo hari muthinjiri Ngai. Ni muraigua thiria mwire tukuhuthira maandiko nake muthinjiri Ngai akirutire igongona hau mbere ya Jehova amuhoroherie nake niagatherio riuriro ria thakame yake. Ucio niguo watho wa mundu wanja uria ukuohoka ona angikorwo ni kahii kana kairitu ohokete. Yakwiro igata yakwa ndu cia hunjia magitia mbeca ni ciaragio ria uguo na yanywiro igo uguo hena raiti anengerwo ndirahugi kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Ndukanjikirie thimu-ini rehe icio inacio bahasa-ini ni njiganu ndirenda kunyita na moko ikuire ndahutaga niguo gikuyu kiugaga kana niwe nyiteire ndahutaga. Bwana asifiwe sana. Nake muthinjiri Ngai akirutire igongona hau mbere ya Jehova amuhoroherie nake niagatherio riuriro ria thakame yake. Ucio niguo watho wa mundu wanja uria ukuohoka ona angikorwo ni kahii kana kairitu. Na riri angikorwo ndangiona gaturume ga kuruta uthikiririe ndukanage guka kanitha te tondu nduri ki ni agatwara ndirahugi igiri kana ndutura igiri itari nguru imwe twiki muranegena koracokia mwana twaheo mwana we wanyonete utuku tuheo mwana ucoke wajie Bwana asifiwe sana. No ndagituite iria uguo rio moko-ini manyi gutire na bara ndone nyenda mukahinguka maitho nigetha mukamenya uria igongona rireka atia na mukagia na ugi. Na riri angikorwo ndangiona gaturume ga kuruta ni agatwara ndirahugi igiri kana ndutura igiri itari nguru imwe twike ihaki ria njino nayo iria ingi ituike igongona ria mehia. Nake muthinjiri Ngai akimuhoroherie nake acoke onwo ati ni mutheru. Acoke onwo ati urathurire Irene PA waku Ngai arokigocwo na murathimire wira ucio. Acoke angigakorwo atari na gaturume arute o kiria enakio ndirahugi igiri ndutura igiri inyue mucoke mumwamukire tondu ni athe ugai ni twamwamukira ugai ni twakwamukira Pastor Monica ni watherio mukumwira uguo muikarite thi ni twakwamukira Pastor Monica ni watherio thie na mbere na wira waku ukwenda moke gukuona ri to wira no wambiriria uguo riu kuma umuthi guthii na mbere matuko maria kubanga egukorwo eku tondu wira ni weka atia na nionwo ni eka atia. Bwana asifiwe sana. Nionwo ni eka atia ni atherio na nie ta muriithi ni ndamuhoroheria nake acoke onwo ati ni muthe mutikonie muciaire muone ndungata yake mutikone mutumia wina twana tuingi munyinyi muone ndungata yake na no munyinyi agenda kuongongerera no kau kangi ndukandehere gaka ni kanjigana Ngai akurathi kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Mutiuge ameni. Mwireni karibu Job
ingĩrai ũtungata-inĩ mũtungate hamwe na Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ muohorwo, nĩ mwatherio, nĩ mwamũkĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũyũ na nĩ anyitanĩirie ta mũthĩnjĩri. Wambia kũhorera o rĩu. Ngai akũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngũtũra noro wa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Ndĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Abai mũtige. Bwana asifiwe sana. Onyita mũndũ ũcio mũriganĩtie kĩ? Mũtwarane gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Nga. Haleluya. Na rwariga ũkainia ciande no kangung'ua no koiga Jesũ nĩ mwatha. Ngũtũra nara wa manyamũkĩte maeni. Matige mwathani wao matungatĩre maeni. Nĩ mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Ndĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na ningĩ kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Ndikwenda ũrimũ. Ũranyita mũndũ guoko mũgacoka mũgaikara o hau. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Mũtiganei na andũ arĩa nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũgũtiga ũgũta. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩ womĩrĩirie ng'aragu. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Atĩ na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Na ina andũ arĩa marĩtwo marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Nĩ mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no womĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Nĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume. Ũcio nĩ nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega.
inyuĩ mwĩ rũgenda-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo nĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ akĩhota ũgima na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩwomĩrĩirie ng'aragu na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene yathi na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo hĩndĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume rĩu nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega kũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri hĩndĩ twambarariei moko tũrume nyamũkano tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane ina ndwarĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo rĩu tũkũhe Pastor Monica agĩcoka wĩra nĩgetha akĩarie ndagĩka ĩmwe na mwĩre kana nĩ aiganĩra kana nĩ acoka wĩra kana nĩ atĩa. Karibu sana Pastor Monica, ucoke wĩte Reverend Rachel. Niĩ nĩ ndarĩkia ndĩmwĩraga ingĩkĩria hau ngũmũhe ndeto cia na itiramũteithia thaa ici. Haleluya. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Enjoy.
we ndoinainagio ndumakagio nĩ ũndũ wothe ndumakagio nĩ magongona marĩa andũ marutaga makĩenda kũharagania wĩra waku ndunainagio nĩ maũndũ marĩa andũ mekaga makĩenda kũhaka rĩtwa rĩaku ndoro nduinainagio nĩ maũndũ marĩa andũ mekaga makĩenda kũharagania wĩra waku tondũ twĩkanagĩria nduma-inĩ kũu matareciria ndũngĩtwĩkanĩria kũu nĩkuo twĩkanagĩria kũrĩa mareciria ndũngĩkinya kũu nĩkuo wĩingĩraga na ũkaharagania ũkang'aũrania mĩbango yao yothe ũkaharagania thungundo ciao ciothe ũgatũranĩria ũrĩa mũndũ mũthingu ũkamũrehera ũtorania makũmũrutĩire kĩgongona rĩa gĩkuũ ũkamũrehera igongona rĩa gũtũra muoyo makũmũreheire igongona rĩa kũmũharagania ũgakorwo wa kwambararia mũndũ waku nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia ũhotani ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa rwĩmbo rũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa rwĩmbo rũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa ndinacoka kĩgongona-inĩ ngĩrĩraga ndacoka kĩgongona-inĩ ngiugaga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ mũthamaki mwene hinya wothe ririkana andũ aya arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa online Facebook na YouTube arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ririkana ndungata ici cia athuri na cia atumia ririkana ndungata ici cia anake na cia airĩtu ririkana ndungata ici cia ciana ndameteria rwĩmbo rwerũ ndameteria rwĩmbo rwerũ ndameteria rwĩmbo rwerũ ndameteria rwĩmbo rwerũ amũkĩrai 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 rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rũrĩa andũ ũramenyerete kũina nĩ rwathira rwĩmbo rwa mĩrimũ mathĩna mathire nĩ rweherio wanengererio ũhotani kanua-inĩ gaku wanengererio ũtoranio moko-inĩ maku thiĩ ũkĩinaga rwĩmbo rwerũ oya kahembe na gatarama wĩharĩrie kũgoca mũthamaki tondũ nĩakũnengereria rwĩmbo rwerũ nĩatwĩkanĩria nduma-inĩ nĩatwĩkanĩria rwaro-inĩ rwa ihiga nĩatwĩkanĩria thĩinĩ wa maĩ-inĩ akũrehera rwĩmbo rwerũ rwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwerũ twĩ mweri-inĩ wenana ĩkoragwo the new beginning ũroherio ciĩrekanĩro ciaku ũreroherio maũndũ maku ũreroherio wĩra-inĩ waku ũreroherio thĩinĩ wa ũrutanĩre waku mũthamaki mwene hinya wothe nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia rita rĩakwa rĩa mũico gũkinyaga kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarutĩirwo igongona nĩ ndungata yakwa Bishop John Gĩthirĩ akĩrũa mbara ciakwa mũteithĩtie akĩndutĩra igongona rĩa kũndigithũkania na gĩkuũ kĩrĩa kĩahandĩtwo na ngarekererio niĩ na mwana thengio nĩ ũndũ wa ũhotani waku atĩ ndacoka ũmũthĩ kĩgongona-inĩ na wetĩkĩra moko make manyamũkĩre wamuonia Ngai wĩ thĩinĩ wake na wĩ hamwe nake nĩ ũndũ wa kũruta igongona ngĩthi na thayũ na nĩanyamũkĩra rĩngĩ ndananyamũkĩra ndĩ kĩimba ndananyamũkĩra ndĩ mũndũ mũthiru ndananyamũkĩra ndĩ mũndũ wĩtukanĩtie anyamũkĩra ndĩ ta ndungata yaku nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia mũhe matukũ maingĩ rũa na thũ ciake arĩa marũaga nake Ngai reke matuĩke thũ ciaku arĩa mabanga kũmũharagania na kũmũnina magongona marĩa arutagĩrwo ũtukũ na mũthenya ona nawe twĩkanĩria kuo mũthamaki mwamũranie na magongona mothe matagĩrĩire mwamũranie na magongona marĩa mothe arutĩirwo mũtigithũkanie na rũrĩra ruothe rũrĩa rũngĩmuma thutha ndamwĩtĩria thakame ya Jesu Kristo no tũngata mũingĩ makĩria thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop Rachel ndairirio ngoro nene
akoretwo akĩndungata ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩeri 3 akoretwo akĩndungata ũtukũ na mũthenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndarĩ anoga kũnguĩra kĩondo agĩũka gwakwa ndarĩ anoga akĩhũrĩra thimũ akĩndũmĩra kĩrĩkana kĩrĩa ndĩrabatara ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ũrĩa tairirio na kana kĩnogio nĩ niĩ Ngai ndũkananogio nĩ ndũkanairio ngoro nĩ thiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwandandũra mĩhaka thũ ciake reke cituĩke thũ ciaku Muthamaki mwene hinya wothe onake ndamutigithukania na rũrĩra rũngĩ muma thutha ndamutigithukania na magongona mangĩ muma thutha ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia ndingĩriganĩrwo nĩ atumia a my brothers arĩa marandungataga thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩu ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao matirĩ maigio ngoro nĩ niĩ makĩndugira makĩhangĩra makĩhũrĩra nguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa othe maingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yakwa makandungata na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndaria kĩrathimo arĩa maroire ihinda rĩao marahũrĩra thimũ arĩa maroire ihinda rĩao marahoera onokorwo matinahũrĩra thimũ marahoeire mekwao mĩciĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũtungata ũcio maratungatire marihe Muthamaki mwene hinya wothe nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjokia kĩgongona-inĩ nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia ndakwĩrire wanjokia thayũ ngumo gũcina riri nĩngagũcokeria na nĩkĩo ndaingĩra na njĩra ya gũgũthiũrũrũkĩria gĩtambaya ngĩkwĩraga atĩ niĩ nĩnjũĩ we wĩ Ngai no gũtũrũrio Ngai nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia Thank you mũndũ wa aciari akwa thank you nĩ ũndũ wa my sisters na my brother arĩa marũgamĩte naniĩ ndaria kĩrathimo arĩa maratungataga kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa itararĩho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe arĩa marutire wĩra wa gũtheria arĩa marutire wĩra wa gwĩka maũndũ merĩ matatũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia tondũ nĩ wahũndũra kĩgongona-inĩ ndahoya kwĩnyihia o ta ũrĩa tu wahũthĩraga Samson wamũhũthĩra na njĩra ĩmwe amigaga thĩ ageterera wĩira ũngĩ mwerũ ndeithia kũiga wĩira ũyũ thĩ nĩguo njeterere wĩira ũngĩ mwerũ ũhande moko-inĩ makwa ndũgetĩkĩre spirit ya pride nĩ overtake ndũgetĩkĩre spirit ya pride njoe ndũgetĩkĩre spirit ya pride twarane naniĩ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ mũndũ ũrĩa enyihagia we nĩ ũmwambararagia nake ũrĩa wĩtũgĩragia nĩ ũmũcokagia nathĩ ndahoya gũtũra ndĩnyihagia nĩguo nyambarario nĩwe ndahoya ndũre ndĩnyihĩtie nĩguo ndungatĩre athuri aya ndungatĩre atumia aya ndungatĩre anake na airĩtu na ciana tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩĩa ona nĩndakwambararia twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen and amen. Amen. Bwana tukuzwe no tuikare thĩ hanini ngagũca Ngai na ngambararia Ngai na ngakena kũmuona mwĩ thayũ na mũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Bwana tukuzwe. Hallelujah. We wĩ mũkeno nĩwaigua wĩ mũrathime waigua wĩ mũririkane nĩndakena kũmuona nimewamiss hata nyinyi mumenimiss alafu niwaulize when I was away what happened? Bwana tukuzwe. When I was away what happened? A lot. Mbio mbio na mama amewakimbisha mumesikia mzuri. Bwana tukuzwe. Nĩndĩrakenire tondũ rita rĩa mũico kana ũtungata ũrĩa ndatungagĩtire kiumia kĩa mũico ndatigire ndamwĩra atĩa tũingĩra thĩinĩ waca ũtungata na mũtiataũkirwo kana mũtiamenyire ngĩmũtigĩra ũtungata-inĩ nĩ mũtungatĩte ũmenye hena marĩhi ũkũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri igana iyo 3 watungata. Bwana tukuzwe.
niguo tu welcome our mom. Niguririkanaga muthenya umuthi rucini heana ndeto ici tondu mami itu ekuo thia ngiumburaga kahora na ta Pastor Dan arauga ticie kä umuthi nä ngå hutia no ti må no wona tukuzwe nä ngå ririkanaga tå rä anini nä guo ngwä re kä rä å handaga nä å kage tå rä anini nä twarä na kå rä a kaburi-inä ndä må heaga story na kå rä a kaburi-inä koguo tå kä rä thie kå u na Jimmy na Ruben na Kush. Pastor wa mami witũ Pastor Peter Kihara nĩ ndungata Ngai ũrĩa ũtũrerete ũtungata-inĩ wa Kenya Assembly of God. Tũrĩ anini na mami ici cithirĩre ha wana tukuzwe harĩa aikarĩte kana harĩa akĩte nĩ harĩ hakuhĩ na arĩa twakomborete mũgũnda ha mũthee ũrĩa kwa nyina gabura mwena uyu haria makomborete mami makomborete mugunda hau mena baba Kush na ke Pastor Kihara ni akite hau ni akinyire hinda mutumia ucio akiheo mwana na agicoka muci kwari na mathina ulikuwa ni wakati wa shida andirona ni gicagi-inĩ nako na gicagi-inĩ mutungatĩri ndaroragwo muno ta gũkũ bona tukuzwe 44 Ngai wa muoyo mũrathime na arĩ othe nginya njatha-inĩ bona tukuzwe kwĩ arĩa tũraranagĩria nao Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ mũrona nĩ ndĩte njahi ndĩrona mami witũ nĩ ũrona nĩ ndĩte nja mũngĩhe ingĩ no kũrĩa koguo mutumia ũcio nĩ akinyire handũ tũkĩrĩithia tũkaigua ngaigua kana nĩ karirire mũno tondũ nĩ mahiga-inĩ igũrũ ngaigua kana nĩ karirire mũno tondũ first born wake nĩ rika nani Wambui na tũrĩ arata mũno nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ arika ngathi ngoria Wambu nini ni mtoto amedhia kwa sababu mamu hana maziwa kwa sababu hana kitu ya kuku na kwale mweri we nana uguo boco nĩ ciĩkĩte ke ciarĩ sawa Ngiurio nĩ mutumia wa pastor nĩ mũgũnda na nĩ wa mami ici nĩ boco he ũndũ ũngĩ ngĩtũma kuo ngĩmunyamba ngĩtuonomia nĩ njũa ngĩruta tondũ andũ magũra mũgũnda-inĩ ũcio nĩ makũnjũria tondũ nĩ wi koguo ti kũiya ndaiya nĩ mutumia wene ndateitha ngamunya boco ngaingĩria kwa pastor tũgatharũkia ihenya na Wambui tũkaruga muthenya ũyũ ũngĩ ngeterera mami ngĩtua ngera Jimmy na Ruben marore mami akanoga akauma agathiĩ ngatahia cumbĩ ihenya na maguta na kamũcere oko mutumia wapa muthenya ũmwe nĩ ndakĩire ngũkũ gĩcogo kĩrĩa wethaga mami nginya ũmũthĩ ũyũ kĩarĩirwo nĩ mutumia wa Pastor Kihara wala tukuzwe na nĩ twagĩraga nginya maĩ tũkamũtahĩra maĩ tũgateithia Wambui tondũ nona nĩ rika rĩakwa na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini nĩ kuga mutumia ũcio ndarĩ mũndũ wa kũmũro tũkahũra nguo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ndarorire nĩ ngũririkanaga rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mutumia ũcio nĩ twamũtungatire ũguo tũkĩhithaga na rita rĩa mũico nĩguo nderithire ngĩra mami unajua bibi Pastor Kihara kuna shida sana tondũ ti atumia arĩa akwĩyaria nĩ atumia arĩa mehithaga na mathĩna ma akĩnjũria nĩkĩ akĩnjĩra Monica wĩ mũcene anjĩririe we niwe woyaga kĩningo igũrũ ũkamenya kũrĩa kwĩna wala tukuzwe na nĩ mahĩndĩ rĩa mami athire akĩona kwĩna thĩ mami akĩoya mũrigo kuma hĩndĩ ĩyo wa mutumia ũcio wa pastor bwana tukuzwe koguo ngũcokaga na thutha ngona kĩrĩa ndahanda mũthenya wa ũmũthĩ kũhetũkĩra ũtungata-inĩ nĩ kĩrĩa ndahandi kĩrĩa ndagetha nĩ kĩrĩa ndaha onokorwo ndahandire ngũkũ ya no Ngai nĩoĩtie arĩ ya kũiya mũno bwana tukuzwe bwana ainũriwe kũu kĩrĩa wahanda ndũĩ ũkagethera kũ na ndũĩ ũkagetha kana ũkagetha ũhana atĩa
ngĩka macio ndiamenyaga he mũthenya ngakorwo kĩgongona-inĩ ona nĩ ngeterera gwĩka kĩ gũtungatwo. Bwana tukuzwe. Ngakena mũno he mũtumia ũrangenirie mũno. Akopi Mama Abi. Mama Abi. Kuja. Bwana tukuzwe. Kuja tu na mtoto. Mutumia huyu ajitaga anti. Tondũ nĩ mutumia wa Kush. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nini nĩ ndatungatire muthuri waku aciarwo. Gĩcoka ngĩmũtungata, ti kũmũhiũhĩria, ngĩmũtungata muthuri waku aingĩra thingira. Nawe ndĩrenda kuona ũtungata ũrĩa ũkũha. Mutumia ũyũ ndarĩ aira ngoro kũroka gwakwa o rũcinĩ. Ndarĩ anoga kũhũrĩra nguo. Kuja tu hivi. Ndirĩ ndahutia ona gakuo gũtanduka. Mwana ahĩtũkia either nĩ pupu ndairaga ngoro kũhũrĩra. Kuja. Ndĩrenda kũkũrathima. Ulikuwa unakuja unanipata roho yangu masaa ingine imeinama. Unaniuliza ni nini pastor? Unacheka. Unaniambia pastor wacha stress. Mambo itakuwa poa. Acha nikubariki. Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa Caroline mu. Mama Abi nĩ ndagũtĩa. Mutumia ũyũ wamuhandire ekirathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩeri 3 anoka gakora ngoro yakwa inamĩte. Anoka gakora itekĩte ũndũ. Ndirĩ ndamuhe ona igana rĩa tigiti. Mutumia ũyũ nĩ akoretwo akĩandĩra gũtungata. Anauma gwakwa ũtukũ. Ĩmwe ngamũria kana nĩ agũkinya. Akanjĩra nĩ agũkinya. Nĩ ndamũrathima. Ndahingũrithia kothi yake ya catering. Ndarathima moko maya. Ndarathima moko maya. Keki ciothe iria ũrĩruraga. Ndagwĩtĩria favor. Ndagwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka. Njĩra ciaku iria ciothe cihingĩkĩte cirohingũka. Ũrĩa ũtarĩ waigua waira ngoro nĩ kũhũrĩra Debora nguo. Ũrĩa Debora mũkĩro kĩgongona-inĩ. Nawe matuta maya marogũkinyĩra na njiaro ciaku. Mũthamaki mũnene wothe. Ririkana mũtumia ũyũ. Mũririkanĩre mũciĩ wake. Mũririkanĩre wĩra wake. Mũririkanĩre ũtungata ũrĩa ndungata. Nĩ ndagũtĩa. Ndakwambararia. Nĩ ndagũtĩa mũno makĩria. Mwĩke maũndũ mega. Mũririkane. Ona ye reke atuĩke nĩ ũrĩa Debora arirũkia bendera ya mũciĩ na rũciaro rwa mami witũ. Reke mũirĩtu ũyũ arirũkie bendera ya kwao. Hingũkĩire ngoro maũndũ maingĩ marĩa marete kwa mũciĩ. Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩ kwao kĩharaganie. Kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩ rũciaro rwao kĩharaganie. Kĩgongona kĩrĩa kĩrenda kũhukia mũciĩ wao kĩharaganie. Ririkana ngina sister ciake. Ririkana ngina mamu wao. Mũtigithũkanie na kĩgongona gĩothe kĩũru. Matigithũkanie na magongona mothe matagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa mĩeri 3. Ririkana mũtumia ũyũ. Mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ubarikiwe. Bwana atukuzwe. Ndigũkĩria hau. Ngagũca Ngai na ngambararia Ngai.
nĩ ũtungata wa ũmũthĩ, ngacokia ngatho Bishop nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio, ngacokia ngatho Mam nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio, ngatĩĩa Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Bwana tukuzwe. Na Ngai nĩ anjĩkĩte wega, onawe agwĩke we, ndiraigua kuma nĩ kũmwenda. Bwana tukuzwe. Niĩ ndĩ namba 8 gwitũ, nĩguo ndaririkana thaa ici, ndĩ namba 8 gwitũ, baby number, na nĩguo vitu baby number 8. Na baby number 8, number 8 nĩ kuga new beginning. Koguo the new beginning ndahanda kashushu ke new beginning. Koguo mami tũ nĩ abatie kũndora we. Bwana tukuzwe. No menya maũndũ mangĩ mũndũ ekaga wĩiguaga nĩ ũtindĩkĩtwo no ũkarigwo nĩkĩ, ũgekora heha nĩguo hande kĩgongona Debora kĩgongona-inĩ hutie tuohane tũkĩrũga mwaka kana tũkĩrũgia mwaka mamuoko no ririkane ndarĩ mũritũ no ndũ amenyaga nĩ ndatakirwo kwĩ thaa 9 na ngiuga nĩ ngĩkaya mũgongo-nĩ wa andũ okono mũririkane hĩndĩ ĩrĩa mamu anjĩrire ndũgame ngĩmwĩra mũgongo nĩ weka kĩ nĩ warega na ngĩndaturwo nĩ mũgongo mũno ũkĩndura Saturday gũkĩrũka Sunday Monday Tuesday ngĩroka ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩrwo mwana ndaikarĩte wega na kwĩna possibility mwana ũcio arutwo. Bwana tukuzwe. Ngĩũria ndagĩtarĩ wauga atĩ, akĩnjĩra akĩnjĩra ũngĩtindĩka nake mweri ũngĩ ũmwe nĩwe ũgũkua, koguo tũthare mwana atũgũthare we tũike kĩ mwana athiĩ. Akĩnjĩria nĩ wĩharĩirie, akĩnjĩra ndũkamake onokorwo nĩ mbeca ũtarĩ ndenda wone mĩbango ya Shaitani. Akĩnjĩra ndũkamake onokorwo nĩ mbeca ũtarĩ, gũkũ nĩ hewe ciama citeithagia atumia arĩa mehatĩka-inĩ ta inyuĩ, no go connect nao magũteithie nĩguo tũhote kũruta mwana ũyũ wĩkĩ wĩnda tondũ ndaikarĩte wega. Ngĩmwĩra before ni connect reke njoke nĩ ngoka rũciũ. Akĩnjĩra na wĩharĩrie ũgĩũka rũciũ ũke wĩbange. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ndauma thibitarĩ ndokire njũkĩte kĩgongona-inĩ haha, ana ndokire ngĩkora George na ndiamarĩirie, ndokire ngĩkĩra kĩgongona-inĩ ngĩrĩrĩra Ngai mũno ngĩmwĩra atirikane, ngĩmwĩra aririkane mwana ũyũ wakwa enda. Ndiamenyaga nguĩte kana gakairĩtu, ngĩambia kwathĩrĩria ũtungata ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mami witũ thĩinĩ wa mwana ũcio. O ciugo ciothiria Bishop acoka auga nĩcio ndaigire, na ndirĩ ndacia rũgano rũrũ na Bishop kana Reverend. Ciugo ciothiria Reverend Bishop auga nĩcio nderire Ngai, ngĩmwĩra kũrĩa itakota gũtungata mwana ũyũ nĩ agũthiĩ gũtungata, kũrĩa niĩ njohetwo ndigakinye mwana ũyũ nĩ akuohorwo nĩ agũkinya. Ngĩambia kũneana mwana kĩgongona na ngĩrĩrĩra Ngai mũno. Mbeca iria ndarĩ nacio ndathiaga kũrĩha nyũmba ngĩruta cigongona na ngĩinũka mũciĩ. Ũmũthĩ ũyũ Deborah, karibu mama. Wow, ninjũĩ atĩ ndũkĩrũgame na igũrũ ũgũtũũra ndũinainagio nĩ maũndũ kanokagwo twekanagĩria ndumanye gĩoka kũndeithĩria ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ
na nĩ twakwambararia. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku, tũkĩraha rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩĩo nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyanĩra. Nĩ ndakũhe ũgooci, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia. Nĩ ngwenda ũtũmũre kanua gaku ũrũgamĩte na igũrũ, warĩrie Ngai ciugo ici. Ũririkane nĩ harĩ mũraika warekereirio kĩgongona-inĩ kũrĩa Shilo rĩrĩa Samueli ahandirwo kĩgongona-inĩ. Ĩra Ngai akũririkane na nyũmba yaku. Ĩra Ngai onawe ciana ciakwa ndacihanda ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro yakwa, mũthuri waku, mũtumia waku, arĩa mũciaranĩirwo, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ndakũrekereria, nĩ ndehotha nĩ tondũ wĩ Ngai. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Mwambie umemtolea yote, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Rudia tena kama umeinua mikono yako, kumwambia yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yako yote, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Ũguo nĩguo twoiga, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndetĩkania na aciari arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ online na arĩa marĩ TV-inĩ mena ciana ciao ciohetwo njohi-inĩ, mohetwo ndawa-inĩ cia kũrebia, mohetwo nĩ ũmaraya, nĩ waganu, nginya athuri na atumia othe twamahotha kĩgongona-inĩ. Ndamaũra mĩrigo ĩno mĩritũ makutitikĩte ya family ciao, ndamĩhotha kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ mũtumia ũnogete nĩ kĩhiko gĩake,
mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Kũrĩ mũthuri ũnogetio nĩ kĩhiko gĩake, mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Kũrĩ mũtumia mũthuri wĩ gũkũ anogetio nĩ ciana ciake, mũrigo ũcio nĩ twakũnengera. Twakũnengera mothe, twakũnengera mothe, tondũ nĩ ũhotaga, nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Mothe nĩwe twanengera. Arĩa matarĩ mawĩra twakũnengera mũrigo ũcio. Arĩa mena mĩrimũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, hinya wa kiugo gĩaku nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩao, na ũhonio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twagũthathagia mũno, twakũgoca mũno. Ambararia moko maku na igũrũ tũine rwĩmbo rũu rĩngĩ. Ũndũ ũcio mũritũ ũgwete wĩre Ngai, yote nimekupatia, yote yangu ambayo yamenilemea, nahisi kana kwamba mzigo huu ni mzito kwangu. Siwezi piga hatua, siwezi tembea, siwezi fanya lolote. Yote nakupa. Nimeubeba kwa muda, lakini naiachilia kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Inua mikono yako, ishara ya kujiachilia. Sema nyuma yangu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Hawa watoto ambao umekulemea, sema yote kwa Yesu, wote kwa Yesu, wote wangu nampa Yesu, wote kwa Yesu. Kazi ambayo imekulemea mpe Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yangu nampa Yesu, yote kwa Yesu. Amen. Mothe niwe twarekereria Ngai na niwe twanekera. Ndukareke andũ aya mahũndũke mũcime na mĩrigo mĩritũ. Ndamaũra mĩrigo ĩyo mĩritũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wega-inĩ waku no wa mũrugu Ngai Ithe witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Geithia mũrata ũcio mũriganĩtie nake mũhoere ndagĩka ĩmwe, mũrathimithie mũrigo ũcio mũritũ wĩ thĩinĩ wake. Ĩra Ngai, nĩ ndakũnengera mũrigo ũcio mũritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yote kwa Yesu, yote
Yesu. Wow. Mothe igoro ria mothe ciugo cia kanua gakwa itinge igana ona amaikaga we mothe igoro ria mothe cokera ringi mwire we mothe igoro ria mothe ciugo cia kanua gakwa itinge igana we mothe wekaga we mothe igoro ria mothe. Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tugacokia ngatho, Ngai tũikare thĩ hanini. Tugacokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na mũrathimĩro ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na andũ a online nĩ ngatho mũno makĩria, na nĩ ngatho nĩ Pastor Monica nĩ kũnjĩhokera ona kũnjĩhoka ũndũ ũcio mbeca ciĩkĩrwo thimũ-inĩ yakwa. Koguo Ngai agĩkũrathimio nawe Bishop na gwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ ndakorwo ngĩamũkĩra tũkũrutaga igongona rĩa kũrathima Pastor Monica na andũ mekũhũthagĩra namba yakwa, andũ a online arĩa marĩ nja wa bũrũri. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona arĩa othe maranjĩra gift ya Pastor Monica, koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake na wĩhokeku wake, na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na mwĩke wega. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Uga ona niĩ Ngai ũndathime na ũnjĩke wega. Ndi wanyitanĩra na imwe nĩwe tũkũrathimaga na mekũhũthagĩra namba yakwa ya 0721237982. Na Pastor Monica ndikwenda kwaga kwĩhokeka haha. Nĩ ndũmĩirwo ciringi 143 na 378. Icio ingĩ ciĩtagwo kĩn na icio ingĩ itoira ingĩ ciĩta 53 icio ingĩ. Koguo nĩ cents. Nĩcio icio. Koguo Ngai amũrathime. Ndakinya igongona rĩanyu na nĩngũbwandĩra Pastor Monica. Koguo inyuothe nginya we Margaret Musundi ndona nĩ wanjĩra ni gift ya Pastor Monica, yote nitafikisha na Mungu awabariki sana na wainue. Irene Mushiri nĩ ndona nĩ wanjĩra ni Irene Mushiri za Pastor Monica, nitamwambia na nimpatia hayo. Na mũndũ gwĩtwo Kezia Hogi onawe nĩngũkinyia. Arĩa othe mekũnyandĩkagĩra 0710 381 wanjĩra kĩheo gĩa Pastor Monica mam. Thank you, nĩ ndagĩkinyia. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ruthi Rongo onawe nĩ wanjĩra nĩ Pastor Monica. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo arĩa othe makorwo magĩtũma, Ngai witũ amũrũĩrĩre amũhithe nginya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũrathime Kezia Ragui. Ngai akũrathime Milka Gĩtaũ. Ngai akũrathime Hiram Gathondu. Inyuothe nĩ nyitĩte, koguo na muona itarĩ ndĩramwĩra received, mũmenye nĩ nyamũkĩrĩte na ngoiga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Phyllis Maluta onawe no ndanyita ndũmĩrĩri yaku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. 0710 mwisho ni 694 ajira ni gift ya Pastor Monica. Asante na nitaifikisha yote na Mungu awabariki. Vetiguo tumere onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota gũthoma othe no Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na iria ingĩ ciothe cigũka nĩ ngũkwĩra. Na Sunday cia Sunday nĩ twarehe George Vetiguo iria makorirwo magĩtwĩkĩrĩra, nĩ matwĩkĩrĩire kanitha wa online ciarĩ 33
nĩ twakũnengera na cia kanitha nĩ twakũnengera nĩ twakĩra bahasha ĩyo hau nigetha andũ online Theophilus online members Theophilus television members mutikone ikaya andũ amatehokekaga nĩ twĩhokekaga Ngai wa moya mũrũĩrĩre na mũhithe na mwĩke maũndũ mega no ngenda kwaranĩria na Pastor Monica namba yake nĩ 0716 nigetha hĩndĩ ĩngĩ mũtikana hũthĩre yakwa 0716 688-042 etagwo Monica Nyambura Kuria 0716 688-042 0716 688-042 koguo Ngai witũ amwĩke wega Ngai tũrũgame na igũrũ nigetha tũrehe sadaka citũ nigetha nĩ njũĩ Bishop nĩ atigĩtie igongona rĩmwe he ũndũ kwendaga kũnjĩra Bishop ai nĩ njũĩ Bishop nĩ atigĩtie igongona rĩmwe tuheo rwĩmbo hau George nigetha tukorwo tukirehe sadaka citũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya msalaba nimepata kutoka katika utumwa ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya no turehe igongona no turute sadaka citũ tithe yaku offering yaku ithandũkũ nĩ rĩrĩ ngi nĩ rĩrĩ koguo no turehe andũ amwe no marehe rĩrĩ andũ amwe no marehe rũrũ amen ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote yoyo wake roho ndimwendete yoyo wake roho ndimwendete yoyo wake roho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda yoyo wake roho ndimwendete niĩ yoyo wake roho ndimwendete yoyo wake roho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda atawale tu mwachie Yesu atawale
ithiĩte wega rĩu niĩ ndorete kũrĩkĩrĩria biũ rĩu niĩ ndorete kũrĩkĩrĩria biũ ndĩinũkĩre nĩ kũruge twĩ nawe gũkũ igũkĩririkanĩte mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri no kĩ no mũthuri kana tiguo ndehera kamwana witũ athire kũ ndehera mĩcibi ĩyo Ndebora moke na mamu wao nĩgetha ndĩkĩrĩrie he kĩndũ itahandĩte offer kũrĩ Ndebora na no nginya ndĩkĩrĩkĩrĩrie. Ndehera mũcibi ũcio wa purple white red. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa mũiguaga mane nĩ matwarirwo nĩ arĩithi mũharatĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩtathiraga mũnungo, nĩ kĩndũ gĩtathiraga mũtararĩko mwega. Andũ aingĩ makoragwo makĩbario nguo, magakorwo makĩbario mbeca, no kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩbario ũtungata. Ũkahahana mũkena kana kau gakwa mũkena cũcũ wako rĩu ũrĩtagwo cũcũ mamu, nĩ cũcũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai mbere yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũtheri waku nĩ ũtwarĩire. Hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ tuonete Ngai. Ngĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩrĩa tuohorete nĩ wohorete, kĩrĩa tũtheretie nĩ ũtheretie, kĩrĩa twamũrĩte nĩ wamũrĩte, kĩrĩa nyamũrĩte nĩ wamũrĩte Ngai, kĩrĩa theretie nĩ ũtheretie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mĩcibi ĩno nĩwe ĩtaũragwo nĩ kĩrĩkanĩro ta kĩndũ gĩtagwo ebodi. Na ĩkoragwo ĩ ya mbara, ndĩkoragwo ĩ ya thayũ. Mũcibi kara ya papu ĩrũgamagĩrĩra mathaithana, na nĩmo ndĩrenda kũhanda igũrũ rĩa mwene mo, tondũ Ndebora nĩ mũhoi Ngai, Ndebora nĩ mũthaithani, Ndebora nĩ mwĩtĩkia. Icoco kĩgongona kainũkire angĩrĩ thutha wa mwana wake. Ndirathimaga ndĩtigĩirie ũndũ, tondũ nĩ njũĩ wĩra ũyũ ngĩendaga na itekwenda, no ndĩkinyie mĩaka 100 rĩa twendi ndĩthiĩre. Na andũ aya no marĩtigwo na matungate na nĩ makoiga ule babu, huyo babu alikuwa mzuri. Matikoiga ũrĩa moyo nĩ koigaga ni moto waku wote wa bali. Bwana asifiwe sana. Aya matiriugaga atĩa? Ni moto waku wote wa bali. Ũyũ nĩ mwaki wa gweterwo hakuhĩ, tondũ nĩ mwaki wa kĩrathimo. Rũgama thutha wa Monica cũcũ witũ, na Ngai akũrathime mamu, tondũ nĩ tũnyitagĩrĩra mũno na Ngai witũ agwĩke wega. Mũcibi ũyũ nĩ wa mathaithana, na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhokera Ndebora kĩgongona-inĩ no mathaithana
Ngai nĩ aiguaga, Ngai nĩ athikagĩrĩria, na Ngai nĩ acokagia mathaithana ma mũndũ. Mũtiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Mũcibi ũyũ nĩ mwerũ ti mũhũthĩre. Na ngĩmĩgũra tondũ ndamĩgũrĩte mĩingĩ mĩaka ta 7 mĩthiru kana tiguo. Ndoigĩte nĩ ya kwamũra ciana. No ndirĩ mwana ona ũmwe ndareherwo kĩgongona-inĩ akaheanwo kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩwe wa mbere. Ũguo nĩrĩo irigithathi rĩakwa kwamũkĩra mũcibi wa mathaithana na wathiĩ harĩa wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa ndenda kũigĩrĩra hau, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũcibi ũyũ nĩ wa thayũ. Rĩrĩa mũciĩ guokwo gũtarĩ thayũ, hinya wa Ngai nĩ wonekanaga, thayũ wa Ngai nĩ wonekanaga. Rĩrĩa kwĩ mbara nĩ gũciragwo na mbara ĩgathira. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ mĩhotoro na ndigũcoka ndĩmĩkue thiĩ nayo. Nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndaria thayũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mwana ũyũ. Ona angĩgatengerio athaithana Ngai nĩ akamũigua. Gĩtanda-inĩ kĩrĩa rĩkoragwo agĩkoma kuma rĩu nginya ũkũrũ-inĩ wake, ndakanage thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara nĩ ĩritũhaga. Mwathani arogocwo. Mũcibi ũyũ nĩ mũtune. Debora angĩkambararia moko make na igũrũ kwĩ mbara bũrũri-inĩ, Ngai witũ akaririkana kũgurara kwa Mũriũ. Ngai witũ akaririkana igongona rĩrĩ mwana na mũnyinyi. Angĩkahoera bũrũri, Ngai akaigua mathaithana make. Angĩkarathima kanitha, kwĩ ngũĩ kanitha ũkanyitana na ũgacokanĩrĩra. Kũngĩkagĩa njatũkano, ambararia moko make na igũrũ, Ngai akaririkana thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Mũriũ. Mũcibi ũyũ wehotorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na akĩwĩhotora ena ruo rũnene mũno, na oimĩrĩire mũgũnda-inĩ wa mũndũ wetagwo Arauna Mũjebusi. Na harĩa akorire Arauna Mũjebusi arũgamĩte, Arauna Mũjebusi nĩ kũharĩrĩria haragĩrĩria mũgũnda wake wa mĩthabibũ ona kana wa ngano. Ainamĩrĩire akĩharĩrĩria mũgũnda wake, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩinamũka agĩkora Daudi arũngiĩ. Tondũ Daudi nĩ gũteng'era atengerete, nĩ kũrorĩte, nĩ ruo bũrũri wagereire thĩinĩ wa ruo, akĩmenya no athire kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Nake Arauna Mũjebusi hau arũgamĩte, araika Ngai nĩ marekereirio na makamũcerera. No rĩrĩa ainamũkire oririe Daudi ciugo ici, nĩ atĩa mwathi wakwa, ũngĩgĩũka kũrĩ niĩ atĩa ũtamenyithĩtie na ũtanjĩrĩte? Daudi agĩkĩmũhe rũgano. Hĩndĩ ĩyo arũme nĩ makuĩte 70,000, arũme a gũcomora hiũ njora na kũrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ. Ũguo nĩ ũru warĩ kuo. Arauna Mũjebusi akĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũrwetĩkĩrwo nĩ Ngai waku, ũrũiguo nĩ Ngai waku, ũrũthikĩrĩrio nĩ Ngai ũrĩa wendete. Ona niĩ nĩ ndeikia igongona-inĩ rĩu. Akiuga nĩ ngũkũhe mĩtĩ ya gũcokerithia macoki, nĩ ngũkũhe ndegwa ciothe cia kũruta magongona, na nĩ ngũkũhe kĩndũ o gĩothe ũbatarĩte. Daudi akĩona igongona rĩake rĩtingĩtĩkĩrĩka na rĩtingĩkinyĩrĩra Ngai wega atarĩrĩhĩire thogora. Akiuga nĩ wega, no mĩtĩ ĩno yaku nĩ ngũmĩrĩhĩra thogora o ta ũrĩa ũigana. Ndegwa ici ciaku cia gũcokerithia macoki nĩ ngũcirĩhĩra thogora o ta ũrĩa ũigana, tondũ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo, nĩgetha igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke. Magongona mothe Debora arĩrutaga, ambararia moko make na igũrũ, Ngai nĩ arĩmũiguaga na nĩ marĩtĩkĩrĩkaga. Angĩkambararia moko nĩ tondũ wa ng'aragu bũrũri-inĩ, Ngai agathengia ng'aragu.
angikambararia moko nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, thĩna ũcio ũgathira. Kũngĩkagĩa kĩng'ũki kana mĩrimũ, angĩkambararia, kũngĩkagĩa mbara cia mĩthemba yothe, mbara icio igathira. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa ndakwĩhokera Debora. Ũguo wĩ mũgitĩre nĩ igũrũ, wĩ mũmenyerere nĩ igũrũ, na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Nĩ ndegaya, no ti gũthiĩ ndathiĩ gũkua, nĩ wĩra ndĩrenda kwambĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũciara. Mwathani arogocwo. Na ndiĩthiĩ itarathimĩte kana kau gaku. Utuge ameni. Bwana asifiwe sana. Kamwamaka. Mwathani arogocwo. Arĩithi nĩo marĩ aira wa atĩ Jesu Kristo aciarĩrwo mũharatĩ. No gũciarĩrwo mũharatĩ kwa Jesu Kristo gũtiagiririe athe Pilato, gũtiagiririe athikĩrĩrio nĩ Herode, gũtiagiririe athikĩrĩrio nĩ Pilato na thamaki arĩa angĩ, na mũthamaki Nero na Kaisari. Na Kaisari arĩ mwe mũthamaki warĩa mendete igoti mũno, nĩ ahatĩrĩirie bũrũri ũcio na igoti mũno. Na nĩkĩ andũ manegena makoria Jesu Kristo nĩ tũbatiĩ kũrutĩra Kaisari igoti kanaca, ndagĩtũhatĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio thiaga ũgĩcokagĩra na nĩ ũkinyĩrĩire thĩ yothe to bũrũri wa Kenya. Jesu agĩtia mũhiano wa ciringi, akĩũria mũhiano ũyũ nĩ wao. Andũ othe magĩcokia makiuga nĩ wa Kaisari. Akiuga Kaisari nĩ anengerwo kĩrĩa gĩgĩake, na Ngai arutagĩrwo kĩrĩa gĩgĩa. Ũguo Jesu arĩ gatagatĩ-inĩ ka athamaki acio ana, na nĩ atuĩkanĩrie thĩinĩ wao mũndũ ũciarĩirwo mũhara, mũndũ ũira wake wonirwo nĩ arĩithia mbũri, andũ a kĩrathi gĩa thĩ, andũ a scale ya thĩ. No tondũ nĩ meiguĩte ũtukũ ũcio mũraika wa Ngai, nĩo monire araika Ngai gĩtutu, magĩũka kũina rwĩmbo rwerũ, makĩrehe ũhonokio, nao makĩruta ũira. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wa gayo ti gũthira ũthiraga, nĩ kuongerereka wongererekaga, tondũ rutaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, Ngai akongere. Niĩ nĩ kũruta ndaruta. Mũndũ wakuire no Simeoni, thĩinĩ wa Luka 2 tahumbũrĩria thomo, mũtikae kũnoga. Tahumbũria Luka 2. Kaĩ ũkũhumbũrĩtie Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome hanini thĩinĩ wa Luka 2. Mandĩko ndũkamũteithie mwana, reke tũrĩkie igongona akũnengere indo ciothe. Bwana asifiwe sana. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka 2 kwambĩrĩria 25. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni. Nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai. Na mũigua na nĩ atanyĩte, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo. Na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩ aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27, nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ, nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeon agĩkaiyũkia moko-inĩ make, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, toigai thutha wakwa, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku, ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, o na riri wa andũ aku a Isiraeli. Tareke ngwĩre ũndũ mũnyinyi. Akiuga maitho make nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Jesu arĩ mwana. Ũguo ndoyaga Jesu ta ndoyaga Jesu ta kĩ? Ndoyaga Jesu ta mwana.
amuoyaga ta mũthĩnjĩri, amuoyaga tita mũthĩnjĩri na mũrĩithi mũnene. Mwathani arogocwo. Akiuga maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku. Nĩ nyonete, Mariko yugĩte nĩ nyonete kũhonokanio gwa Isiraeli. Mathayo oigĩte nĩ nyonete hinya ũrĩa ũrekereirie kũrĩ mbarĩ yaku ya Isiraeli. Ũguo nĩ nyonete ũtorania mũnene harĩ Isiraeli. Nĩ nyonete ũhonokanio waku. Ũguo ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa Debora, ndiraria kĩrathimo arĩ mwana, ndĩraria arĩ mũnabii wa Ngai. Ngĩmũnengera ebodi ĩno na ngĩmuoha kwaria ma to nĩ ndaihu ta mĩhingũre Pastor Dan. Ĩno no ĩmũigane ta thikati. Tũngĩambĩrĩria kuoha Debora mũcibi ũgũthiũrũrũka ũguo kangĩhana ka miniskirt katiguo. No niĩ ndiramuoya ndĩramuoya mũnabii wa Ngai. Mwathani arogocwo. Cokia harĩa na ndũkegerie ũhota kwambĩrĩria gwĩthima mĩcibi yene. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũcibi nĩ ũhoti na authority. Ũguo authority yothe ya ũtungata ĩ moko-inĩ ma mwana ũyũ, marika-inĩ make, ihinda-inĩ rĩake. Ndamwĩtĩria authority thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta ngũrĩra maitho wega na ũndore na ũtige mĩhehu, mũtige kũhehana. Nĩ mũranyona? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyona wega? Angĩkorwo kũrutĩirwo bairo yaku ũgakua rũciũ, ndũgũkua tonete mwana we warũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha wĩkĩre ũira kwĩ Ngai ũtungata. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kwendaga kwĩita tiga wambe wone ũtungata ũrĩkũ. Angĩkorwo kwendaga kwĩyũraga tiga kwĩyũra, to kĩgongona kĩa Ngai gĩtiũragaga na gĩtihunithagia. Ũguo na angĩkorwo wĩna mĩaka 70 eterera mĩaka ĩngĩ 20 wĩrorere Debora akĩrũgama akiuga Mwathani arogocwo. Ndĩraririkanire rita rĩa mbere kwamũrwo kĩgongona-inĩ ndahaicagio metha nĩgetha hote kwĩra andũ Mwathani arogocwo, na ndarumaga andũ mũrĩaga mbũri cia Ngai, mũrĩaga mbũri ici cia Ngai. No andũ tondũ makenia ndacandaga makoiga ĩme. Bwana asifiwe sana. Haya nĩguo nderaga andũ na kwĩ rekondi tondũ ingĩtũraga ndĩkĩrĩa ndĩ trend-inĩ. Mũrĩaga mbũri cia Ngai njĩtagwo gĩthirĩ nĩ gũthirĩkia ngoma na hĩndĩ ndĩna mĩaka 7. Mwathani arogocwo. Ũguo tungata ũcio kwambĩrĩria tene na nĩ mũkũwĩonera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai athondeke nĩmĩ cia ciana citũ. Ndĩrebora ndũgatuĩte mbũri cia Ngai. Ngai nĩ toko nĩkĩo gĩatũmire nderethe ũguo tũko kanitha ũngĩahandirwo tene. No ũhandĩtwo ihinda rĩrĩa rĩa Ngai rĩagĩrĩire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũhoti wothe ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa mũnabii wa Ngai. Wĩgocithie na ũnabii ũyũ, wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Ndahanda kĩrĩa ũnjathĩte, ndeka ũrĩa ũnjathĩte, na ndeka o ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Ndahingia ciĩranĩro ciaku Jehova. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Arĩa marũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe marathime. Indo-inĩ ciao, maru-inĩ mao magĩtũhoera marathime. Ndũkanareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ Saitani. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, kĩgongona gĩkĩ gĩtikanainamĩrĩre mĩhianano, gĩtikanahoe ngai ng'eni, gĩtika entertain ihiko cia rũme kwa rũme kana ihiko cia tumia gwa tumia. Gũkũ gũgũtũra kwambararĩtio Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũhoti na hinya nĩ waku, na ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ makwa nĩ ndarekereria. Ĩkĩra hinya ũngĩ moko-inĩ makwa wa kwamũrana na gũtheria andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Niĩ nĩ ndarĩkia. Ndĩkĩrĩrie biũ. Jehova aromũrathima. Mũikarĩte othe kamũnogire. Haleluya. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩo magitagĩra na
kumona urosi rogucokerera utamburukitie moko iguru riao kumona urosi rogucokerera. Ambararia moko maku na iguru. Ndaria kirathimo kuri andu aria mekumite itura ria Njathaini, kanitha witu wa Njathaini. Ndaria kirathimo kuri andu a kanitha witu wa Kawangware. Ndaria kirathimo kuri andu a kanitha witu wa Githurai 44. Ndaria kirathimo iguru ria kanitha witu wa Naikuru na makanitha maitu mothe maria marugamirirwo. Ndaria kirathimo kuri arata itu aria othe tugomanite nao muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo kuri andu aria mari mwena-ini wa online, aria mari mabururi matiganite, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV. Ndaria kirathimo iguru riao. Wega no tugi wa Ngai urotwarana hamwe na inyui. Tha cia Ngai witu iromukinyirira, hinya wa Ngai witu uromukinyirira. Ndamwitiria security njega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Hari ndo ndaririkana cucu wa kigongona no akiume Naikuru nage kumwika uguo kwaria ma ona rugamite haha ndukireke arugamirire atungatiri aria othe twi nao, arugamirire atungatiri aria othe a makanitha maitu maria matiganite. Okay, nigetha tukimutume na ngeithi agicoka kuria agwitaga Elidoreti, agicoka Elidoreti ri tumutume na ki ndoi githungu cucu wa kigongona agwitaga Elidoreti na no katigwa gwitaga agwitaga Elidoreti ukacucu wa kigongona ugeithia andu no mere gucoka Elidoreti ri nigetha magutume na ngeithi. Hallelujah. Hallelujah. Oya ikirathimo kia Ngai. Kia Ngai Ithe. Kia Ngai Mwana na Roho Mutheru. Ngai aririkane mĩciĩ yanyu. Aririkane ngoro cianyu. Aririkane riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ũcio ugĩte twathĩka ni arirathimaga mawira ma moko maitu, agaturathima riumagarĩro na ihũndũkĩro. Niwe ũrarathimwo no ti ithuĩ tũkũrathimwo. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai no tugwo nĩ Ngai, no ririkanwo nĩ Ngai. Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu. O ũguo Bishop arauga o Elidoreti uguo noguo tumĩtaga, na nĩ ngeneire Ngai. Ndokire kuma muthenya wa Ramithi tondũ nĩ ndendaga gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ, na nĩ ngenete ndigĩte mũciĩ, ndigĩte gũtarĩ andũ, ndigĩte ũguo na ngaigua ti hathara, nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa tumanĩtie na Ngai wakwa. Ũguo nĩ njũĩ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci. Nĩ ndakena na nĩ ndĩraigua ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuongerera. No ũndũ ũmwe ndĩrenda kũririkania kanitha wa Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũrehe thanju citũ kĩgongona-inĩ, na twarehe kĩgongona-inĩ Ngai nĩ egũkuonia ũrĩa ũgwĩka, nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Jehova rĩroheo goci. Gũtirĩ mũndũ mwĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ũguo tu atĩ wĩtĩirwo gũikaragĩra gĩtĩ na gũkĩra na kumagara. Ũguo tiguo kũrĩ, nĩ tondũ wĩ kĩndũ ũkarũgamia mbere ya maitho ma Ngai, nĩ tondũ mawĩra nĩ makathimwo, nĩ makathuthurio. Ũndũ ũrĩa wothe waneka nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũkarĩhwo. Nĩ atĩa wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ ũhoro wa kũhũrithania, nĩ ũhoro wa gwaka, nĩ ũhoro wa gũcokereria, nĩ ũhoro wa kuona harĩa hatiagĩrĩire no gokĩra ũgathiĩ gwĩka. Ũguo tũtiĩtĩtwo tũhũ mũtheri nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ atũrathime. Ndirĩ na ũru, no nĩ ndĩrakiĩte gacũrũ ona kaga gũtũigana rĩ, mũreke tu tũkanyua ũrĩa kaigana, na gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũgũthiĩ
tondu ucio rucio ni wa kirathimo na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ndĩraugire nderebura ndangĩrehwo kĩgongona-inĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũndũ mũtana, nĩ mũndũ ũtugaga na ũtugi wake no nyende ũtambe kona ciothe. Ũguo ndĩrauga kana nĩ mararuga kana matiraruga, gacũrũ nĩ ngũka nako na nĩgetha tũkanyue, na nĩtũkũheo nĩ atumia gũkũ, na Ngai amũrathime. Mũtikĩhe ngeithi. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ ndakena. Asante. Kĩhoere ũcũrũ. Ndũrĩkĩrĩirie. Tũtakĩrĩ tũrarathimana. Mũrenda twambe. Abohoere ũcũrũ. Aya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ ndagũtĩĩa na ndanyiha ndĩ mbere yaku mahinda-inĩ maya Mwathani. Ũhoro wa gũkorwo ndĩ gĩthũrai gĩa 44 Mwathani ti kawaida Jehova Ngai. Kũrĩ hinda ndanahĩtũka oro ũguo na ndianeciria gũkũ nĩ gũgakorwo kwĩ maũndũ mega Mwathani, na tondũ Jehova nĩ ũndugĩte nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩkombe gĩa kũnyua, ndakĩrathimithia mbere yaku Baba, na rata yaku Jehova makĩnyua. Ngai witũ tũnyue tũrathimĩtwo nĩwe. Ndamahoera kĩrathimo kĩa mwanya Ngai mĩciĩ-inĩ yao Jehova Ngai, riumagarĩro rĩao Mwathani, ona rĩa Jehova tũtarĩ nao haha na twĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ Mwathani. Nĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa mwanya kũmaririkana me mabũrũri-inĩ ma nja, ona tũkĩnyua ũcũrũ matekũnyua. Nĩ ndaũrathimithia nda-inĩ ciao makinyĩrwo nĩ mũcamo waku Ngai, nĩgetha matuge no marathime. Ndamathĩrĩria kĩrathimo-inĩ gĩaku no tugi-inĩ waku Ngai, na wega-inĩ waku no hinya waku Baba, ũtũũre ũthamakaga maroho-inĩ mao. Nĩ thengio Jehova Ngai, ndakwĩra nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũririkana, reke andũ aya aku makĩhũndũka mĩciĩ-inĩ yao makore ũtugi waku Ngai, naguo ũira ũige tũnua-inĩ twao wa ũrĩa mekĩte Mwathani. Nĩ twarĩrio maũndũ merũ nĩ ndungata yaku Monica Mwathani. Reke meharĩrĩrie kuona Ngai ũtugi waku mwerũ Mwathani, kĩambĩrĩria kĩerũ kĩao Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ witũ ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen. Mũthenya wa rũciũ nĩ nyinũkĩte. Nĩ ũracoka Eldoret Tondũ rũciũ? ingĩkĩingatwo ngũgĩcoka kũ? Nĩguo. Ĩni. Cũcũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na no ndĩraheo tigiti. Oi Ngai rathima kairĩtu kau no geke maũndũ mega. Getagwo Furacia. Ketagwo Furacia. Na Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ mega. Amen. Rũciũ nĩ ngainũka na Ngai witũ amũrathime. Amen. Ngĩtwara ngeithi, ngũthiĩ ndware ngeithi cia wendo wa Ngai. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na ũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũcoka kũgĩa cũcũ wa kĩgongona harĩa, mũkĩmũhe mabataro na mũtimũheaga tigiti, mũtikamũgie ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime. Haleluya. Wĩra ũrĩa twaruta Ngai witũ nĩ aũririkane na ũhotanĩre, na igongona rĩothe twaruta twarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩna kĩũngano nĩ gĩa kuma mweri cigana? Ndũkiuga ũguo na microphone. Nĩ kuma mweri 16, 17 na 18. Mwathani arogocwo. Tũgakorwo twĩna kĩũngano kanitha-inĩ witũ Our Mother Church wa Njatha-inĩ. Na you are so much welcome. Na o mũthenya kĩrĩa mũndũ akarĩa na akanyua rũcinĩ, ranji na hwaĩ-inĩ nĩ ciringi 1,000 for 3 days nĩ ciringi 3,000. Ngai wa mũrathime. Amen. Kirici 3 iranengerwo. Bwana sifiwe. Ngirithi icio ithatũ woka nacio hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakora mũtaratara wĩ hau ũbangĩtwo. No ũngĩkorwo wĩ nacio ũmũthĩ ũyũ no ũtũmĩre our mom, na nĩ bata ũmũtarĩrie na ũkĩmwĩre, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. No woka mũthenya ũcio nĩ ũgakora desk ĩigĩtwo hau ũguo na maũndũ mothe mabangĩtwo. Icio nĩcio ũgatonya nacio. Ngai wa mũrathime. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no ũkorwo ndũrĩ na mbeca icio cash, wĩna cio thimũ-inĩ, waikia pay bill-inĩ uge nĩ cia kĩũngano,
Githitiguanĩire ũguo uge nĩ cia kĩũngano ciothe igũkorwo ikĩruta wĩra ũmwe na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Rũgama na igũrũ. Hallelujah. Nĩ ũrutĩte indo nyingĩ na nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma kũgocithia Ngai. Ngai arokũrathima na kĩndũ gĩothe ũrutĩte Ngai witũ akũrehe kĩndũ na kĩngĩ. Ũtungata wothe ũtungatĩte Ngai witũ akũririkanĩre guo. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka Ngai arotwaranaga nawe. Thayũ na riri wa Ngai irogwĩka maũndũ manene. Angĩkorwo uma gũkũ na uma na hinda na jenda, githĩ ndwakĩona mĩbango yaku ndĩnagacĩra. Mũgambo ũrĩa wagacĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie mũbango ũrĩa wagacĩra na ũndũ ũrĩa wagacĩra nĩ wa gũtĩithia Ngai. Wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo ndũnagacĩra. Ũguo Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mibango ya diviners ndĩnagacĩra. Mibango ya hoi mĩhianano ndĩnagacĩra. Mibango ya arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ ndĩnagacĩra. Mũbango ũrĩa wagacĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩnjũ ihinda rĩrĩ gũcokeria Pastor Monica ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ndahĩkire ruo, ndahĩkire thĩna, nĩ akirĩrĩria nginya ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũcoka kĩ? Rĩa gũcoka kĩ? Rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ. Ũngĩkenda kĩrathimo kĩega nĩ wega gũthikagĩrĩria, nĩ wega gwathĩkaga na nĩ wega gũtĩaga authority ĩrĩa ĩho ihinda-inĩ rĩu, tondũ Ngai nĩ akwambararagia nawe ũkehokerwo andũ marĩ gwathĩkagĩra. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na niĩ ũrona haha tũgatũngana nawe kĩũngano tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Njĩtĩkĩria ngũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova aragũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre nĩ ngwendete na nĩ wega nĩ gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ Ngai akũririkane. Tamba ũtige hani. Nyambura nĩ ainũkire? Eko ndagĩũke hanini tanarĩkia. Nyambura witũ ndũkĩhiũhe. Ũyũ nĩwe thitangaga Reverend kũrĩ we rĩrĩa Reverend andakaria. Ngunya ũhiũ nĩwe hũragĩra thimũ ngamwĩra kĩratũ kĩhũrirwo kĩmwe rangi gĩatigio kĩmwe. Akera Reverend hũra na kĩu kĩ. Ithe tiwega mũndũ gũkuona mũndũ wake wa hakuhĩ. Rĩu angĩkĩrigania ndahota ũheaga mathĩna ma gwaku na ndoka kanitha-inĩ ndũheaga ha kũgeitha. Rĩu handũ ha mbara Nyambura witũ ndũgĩkia andũ ũguo. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Mere wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ruth Nyambura wa Mũgo, ti wa Kuria, nĩ wa Mũgo. Mũgo nũ? Mũgo nĩ my husband. Na Gĩthweri? Nĩ mũthuri wakwa. Sasa na Gĩthweri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ sister ya Reverend, nĩ sister ya Monica na nĩ mũtumia wa Mũgo. Na niĩ nĩ mũrata wa? Kana tũmenanĩte? No ndirĩgĩte kũhũra thimũ. Ndirĩgĩte kwĩhia. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na wacoka kwanyu ũgeithia andũ othe na ũmere nĩ tũmendete. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge Jehova Ngai
nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, na twagũthaitha na ithuĩ tũrathime no tũririkanĩre mawĩra maitũ, tũririkanĩre mĩciĩ itũ, tũririkanĩre aciari aitũ, tũririkanĩre ciana citũ. Ngai kĩgongona kĩa matũrathime. Nĩ twamũkĩra ũhotani waku, nĩ twamũkĩra hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen, amen, amen. Tera ũcio mũriganĩtie ndaigua ta gwĩ gacũrũ ka Debora. Reke njeterere. Bwana asifiwe sana. Twakinyia hau, Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you so much. Bwana asifiwe. Tutaire tuheo line up hau ugo ni sharing team itu yoria tugwika. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
glory.